Kamau. Yes, morning, kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno, ũhoro Yes, waku? good morning. Ĩĩ. Ndĩ mwega, ndirĩ na ũru. Niĩ ona niĩ ndirĩ na ũru, no gũcokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Weekend ĩyo ndatũra matũra. Ĩĩ. Ndatũra o kũrĩa Kiambu. Kuona ndinauma. Na kũrarĩ na heho ira, kana hihi nĩ ndĩraiguire heho. Nĩ kwaheha. Ira nĩ kwaheha. Ira rĩ, ira heho ĩrarĩ top. No tũgakĩra Ngai nĩ wega. Nĩguo. Nĩ twĩna mũhari. Ah, he mũhari watũmwo wa mbere biũ kuma o kũrĩa Naivasha, nĩ njamba ĩrĩa ĩtagwo Zack Maina. Arauga atĩ ũngĩthoma ibuku rĩa Koherethu 7:12, ĩrauga amu ũũgĩ ũgitagĩra mũndũ o ta ũrĩa angĩgitĩrwo nĩ mbeca, naguo wega wa ũmenyi nĩ atĩ nĩ ũmenyagĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩ naguo. Atĩ? Amu ũũgĩ ũgitagĩra mũndũ o ta ũrĩa angĩgitĩrwo nĩ mbeca, nĩ mbeca no ikũgitĩre. Ĩ, mbeca no ikũgitĩre. Naguo wega wa ũmenyi nĩ atĩ nĩ ũmenyagĩrĩra mũndũ ũrĩa wĩ naguo. Wisdom, wĩna ũũgĩ, ũĩ ũndũ onaguo no ũgũkũgitĩra, no ũkwĩmenyerera tondũ nĩ ũĩ ũndũ ũcio. Good, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai witũ nĩ mwega. God is good all the time. And all the time. God is good. Tukitoka hapa twende Mombasani, tutawaambia Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ũguo nĩguo ndĩramageithirie mũthenya wa ira, na ndatũmwo ngeithi nyingĩ mũno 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 kuma kũrĩa Keno. Ah, ndĩrarĩ kũndũ gwĩtwo Ujei ya Keno Ngogoyo Ndamĩona. ya ũtana wa Metumi, na ũrarĩ ũhoro mũnene, nĩ ũrorĩrĩirio mũno, na ngeithi nĩ nyingĩ mũno ndũmĩtwo kũrĩ we Ah, hĩndĩ kuma ĩyo ngĩ ng'ongo na ng'ongo. Hĩndĩ ĩyo ngĩ ũgĩthiĩ rĩ, ah, na mũno hĩndĩ ĩyo ingĩenda ya Kĩrĩnyaga, ya Kĩrĩnyaga na ya Nyĩrĩ rĩ, ndũkanandige. Ya Nyĩrĩ tũthiaga Honi. Januari. Honi. Ĩ, kũrĩa Honi. No tũthiĩ ona kũngĩ, no ya Nyĩrĩ twenda gũthiĩ Januari tondũ itonga nĩguo iracagia. Plana maracagia Januari, acio nĩ andũ a Nyĩrĩ. Haya, ĩ ya Nyandarua nĩ kũrĩ? Ya Nyandarua nĩ ĩrabangwo, ũhoro ũcio wĩ metha-inĩ, nĩ ũracirwo mũno. Rĩu tũtigĩtie kwĩ ya Nyandarua, kwĩ ya Laikipia, Nakuru, na rĩu Kĩrĩnyaga, tondũ Nairobi nĩ tũthiĩte, Kiambu nĩ tũthiĩte, twarĩ Kenyatta Road. Ona ũtuĩka no tũkĩambate Kiambu ya rũgongo. Ũkai Kiambu itũ rĩu. Ah, Nyĩrĩ nĩ tũthiĩte, Metumi nĩ tũthiĩte, rĩu ĩrĩa ĩngĩ yagĩrĩirwo kũbuata nĩ ya Kĩrĩnyaga na Nyandarua. Na Nyandarua, no rĩu ngakĩmatigĩra tondũ nĩ kũrĩ coordinators. Oh, tiwe ũbangaga? Aca, Nĩ harĩ kamĩtĩ. Nĩ harĩ kamĩtĩ ĩrĩa ikaraga thĩ gabanga ũhoro ũcio, no kagĩrĩra mũno. Ah, good. Ta ũrĩa kũragĩrire hwaĩ ũguo, wamũkĩre ngeithi icio cia andũ a Ngogoyo kuma kũrĩa Ũnjai Keno. Na wakinyonera njamba ĩgwĩtwo Kerũ rĩ, usalimiange sana. Nĩguo. Haya, rĩu naniĩ rĩ, ithaa rĩa thaa 2 gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Dr. Penny Njoroge. Dr. Penny Njoroge nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa meciria na mwĩcirĩrie na mũikarĩre wa andũ, nĩ psychiatrist na counseling, na akoragwo kũrĩa US. Ũmũthĩ tũgũkorwo nake twarĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima mwega wa meciria na ũrĩa famĩlĩ ũhutagia famĩlĩ na kana ũhutagia famĩlĩ na njĩra ĩrĩkũ. Ĩyo nĩ ndereti ya bata mũno, itangĩenda ĩhĩtũke. Nĩ ngũmĩthikĩrĩria na ndĩmĩrorere twĩna mwĩroreri. Na niĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Karwerũ wa Kĩragũ. Karwerũ wa Kĩragũ nĩ mũteti na no muonjoria kuma kũrĩa Mathĩra, kaunti ya Nyĩrĩ. Nĩwe warĩ kĩama kĩrĩa kĩarĩ kĩa ngavana wa Mũrang'a. Gĩake kĩarĩ kĩa Mambos, ĩtagwo Sawa. Ĩgĩetagwo atĩa kĩama? Usawa. Ĩ, Usawa. Usawa. Ĩ, nĩ Usawa. Ĩ, nĩ No rĩu Usawa. ndakĩrĩ mwena ũcio, rĩu arĩ mwena wa deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Nĩegũka nĩgetha tũkĩarie bũrũri waikaire atĩa wona twarĩkia kũmuramura ngathĩti iria cina maũndũ matiganĩte. Ũngĩrora Daily Nation ĩrauga andũ ethĩ no gũthiĩ marathiĩ, matiraigua ta mangĩikara Kenya. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ andũ mekĩte, ũngĩthiĩ mabũrũri ma nanja nĩ ũkora andũ aingĩ mũno, makĩria andũ ethĩ, nĩ mathiĩte kũruta mawĩra mabũrũri ma nanja. Ũngĩthiĩ kũrĩa kwa immigration rĩ, na ndiũ nĩkĩ macini ĩno nĩ yathũka ihinda iraya rĩ, kwa mũthenya maracaba passport 700, no kũrĩ na passport cietereirwo nĩ andũ 70,000. Cio nĩ thikũ hakuhĩ 100, tiguo? Ngiri Nĩ 100. Nĩ thikũ 100. Ĩ, ũngĩongerera noti 2 rĩ, gũka o cioka 100 ũguo, mĩeri 3 nĩgetha wone passport. We na nĩwona rĩngĩ ũrerĩrwo kawĩra, tarĩu kwĩna mawĩra marathiĩ, ũkaigua ona andũ nĩ marathiĩ Canada, marathiĩ Germany, marathiĩ gũkũ gwĩtagwo Saudi atĩa, Arabia. kwa Arabu. Nĩwona nĩ megũkĩenda nyamũ cio igĩkorwo ciĩ tiarĩ. Gũkinya mwaka mũthiru rĩ, andũ megwĩtwo Kenya National Bureau of Statistics marauga nĩ kwarĩ na makĩria ma andũ 3 milioni matarĩ wĩra, andũ matarĩ harĩa marokaga. Acio nĩ andũ aingĩ mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri. Rĩu aingĩ tondũ nĩ andũ ethĩ rĩ, marora rĩ, marona Kenya gũtiraikarĩka, thĩna nĩ ũingĩhire, mũndũ akona kaba oimagare akeyethere ũtũũro nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa nĩ mwega na ti mwega. Nĩguo. Aya nĩ mwega nĩkĩ? Tondũ nĩ egũkĩona wĩra wa kũruta, nĩ ekũhota kwĩrũgamĩrĩra maica-inĩ make. Ti wega nĩkĩ? Tondũ bũrũri nĩ ũrorwo nĩ andũ ogĩ. Na andũ ethĩ nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩoya mawĩra marĩa mekuo ma nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ continuity. Ta rĩu angĩkorwo nĩ minister kana nĩ mũndũ mũnene ũraritaya rĩ, nĩ hekwenda mũndũ mwĩthĩ nĩgetha agĩe na historical ĩyo, history ĩyo ya kĩrĩa ya kambuni. Institutional memory. Institutional memory nĩ tondũ rĩu rĩkũraga. Aya, ndeto icio ingĩ nĩ cia cukuru. Kũratuĩka he timu yathondekirwo na nĩ ngũmĩririkana, makĩrwo atĩrĩ nĩ president, thiĩi mũrute wĩra wa gĩthomo, mũrore nĩ hana ha tũngĩcenjia. Nĩguo. Mũrore nĩ hana ha tũngĩcenjia gĩthomo gĩothe gĩa bũrũri wa Kenya, ũrĩa tũthiaga cukuru, maũndũ marĩa ciana ithomaga na maũndũ mothe tũcenjie ũhoro wa gĩthomo. Nĩ mathire na magĩkĩruta wĩra wa gũgĩtuĩka, na marĩ maneane riboti ĩyo ciumia ithatũ thiru. No kaĩ mũingĩ ndũrĩ wona riboti ĩyo ĩ. Rĩu gũkarigithia atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ kwarĩ na riboti. Kĩũria kĩega mũno. Riboti yarĩ ho. Na nĩ wega kamĩtĩ ĩyo yerĩtwo ĩthuthurie mũtaratara wa gĩthomo rĩ, nĩ ũgũteithia kana he ũndũ ũngĩkwo, kana no ũberegenywo, kana he atĩ ũngĩkwo. Ĩkĩreherwo president na tũtiũĩ nĩkĩ kĩerirwo. No nĩ ngwenda tũcoke Nation hanini. Nĩ kwarĩ na mũtino mũũru mũno kũrĩa Londiani. Mũũru biũ. Gwakorwo na mũtino mũũru Londiani rĩ, kũratuĩka minister oka araiga atĩrĩrĩ, thoko iria ikoragwo bara-inĩ rĩ, cieherio biũ. Mamwe ma mandĩkithia mana, nĩ ngũcaria mũnene wa traffic angorwo nĩ ekũhota kuoneka twarie nake nĩ ũndũ wa mĩtino ĩno. Kũrerwo andũ mehere bara. Na mũrerwo atĩrĩrĩ Kamau, bara-inĩ ici thoko ici rĩ, kana ona stage ciehere bara, ngari ĩgoka ĩhĩtũkĩte. Tondũ ngari ĩno ĩrakorire andũ me thoko-inĩ, me stage, ona ngorwo no mũtino kana whoever no nĩ kũragĩkwo thuthuria, rĩu nĩ macokete. They have defied. No nĩ handĩkĩtwo, traders defy order to vacate roadside market. Kamaru hau rĩu hatwĩke atĩa rĩu? Nĩ makĩrwo harĩa megũthiĩ. But either way rĩ, oro ũngĩaga gwakĩrwo no ũgĩikare weterere gĩkuũ? That's a question. Waikara nyũmba naguo kũrĩa kĩ? Kamau, no nginya haha nĩho heragwo rĩrĩ, tũranie atĩrĩrĩ, gwaku kwega nĩ kũ? Ta rĩu rĩ, barabara ĩyo yakĩtwo atĩa? Harĩa andũ nĩo maka barabara ĩkaga atĩrĩrĩ, yakwo rĩ, he kanyamũ gakoragwo ga stage ga kũiga andũ. Hau ĩraiga andũ rĩ, na andũ magoka makaiga thoko. Haya, ngari iria irakua mũingĩ rĩ, ciũkaga na cikarũgama ha? Handũ hau. Handũ ha kũiga andũ rĩ, ĩgũtinda hau yetereire kĩ? Kĩrĩa abiria. Rĩu yetereire andũ rĩ, hagatuĩka tarĩ gathoko kagĩa bara. Kũrekĩkire mũtino mũũru mũno. Mũno, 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 mũno. Ndirĩ ndona mũtino ta ũcio ũrarĩ kũrĩa Londiani. Ngai omĩrĩrie ngoro cia andũ arĩa endwa ao marahurũkire na maratihio, na arĩa marahurũkire, Ngai amaige hega matu-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrĩ ngathĩti-inĩ ĩyo nĩ ũhoro wa mũirĩtu ũretwo aretwo Kanani. Kanani ũngĩthiĩ page 3 ya ngathĩti ĩno ya Nation na no tũhutie hanini rĩ, aretwo Kanini. Kanini rĩ, Kanini ahũrirwo thimũ nĩ mũndũ marĩ ndũgũ wa kuma bũrũri wa Nigeria. Akĩrwo atĩ mũndũrũme ũcio nĩ agĩa mũtino haha ũguo barabara Kiambu Road. Haiya, mũirĩtu agĩkĩhũrĩra arata ake akĩmera atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa rĩ, kana mũndũ rĩrĩa tũhikanie nĩ agĩa na mũtino ĩ. Page 3 ya ngathĩti ya Nation nĩ tũkũhutia rũgano rũu na njĩra ndaya, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrora na njĩra tabaka moragirwo erĩ. Haya. Cio nĩ tũgũcigua, ambe tũthomere mohoro ma rũcinĩ. Mwĩroreri ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra 2248 nĩyo namba itũ ya SMS, na mũndũ wĩna ya kawaru, ta Edu wa Mĩthinĩ, no amĩhũthĩre. Good morning. Good morning. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mĩhang'o nĩ ĩcokereirie o ta mũtugo mũkĩra-inĩ wa barabara ya Londiani thikũ igĩrĩ tu thutha wa mũtino kũhanĩka mwena ũcio. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ 52 arĩa marakuhanirio mũtino-inĩ ũcio no ĩrathiĩ na mbere mathibitarĩ-inĩ kana no ĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ wa Londiani, andũ a nyũmba magĩkinyia gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao arĩa marahonokire gĩkuũ matarĩirie rũgano rwao rĩrĩ onjoria marutĩirwo watho wa gũthengia cienderio ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara, matarĩrie gũtacũkia makinya mangĩ kũmathĩra ciana ciao. Nĩ gũkorwo haha nĩho athũkũmaga. Mahali ambapo Tunapataga riziki ya kila siku. Ndio maana tukaamua tukuja, kwa sababu tangia wakati ile ajali ilipatikana sisi hakuna tujapata riziki. Onjoria ya marauga ona marĩ na guoya, angĩ makĩririkana ũrĩa mahonokirie gĩkuũ. Bado hata tunaongea na huyu mwenzangu, namwambia hapa anasikia uoga tu hata nikikaa hapa. Sasa tunajifinyiria tu, hakuna kazi ingine. Pikipiki nikakuja kama dakika 5 hivi, mwenye tulikuwa tunakuja naye sasa akaanza kupigiwa simu. Kaniambia, "Hey, accident, sijui ni ukweli." Nikaambia accident gani na tumetoka junction sai. Thibitarĩ-inĩ wa Londiani nakuo, andũ a bamĩrĩ cia arĩa maratũnganire na mũtino ũyũ no maroka gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao, gũkũ arĩa marahonokire magĩthiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Gĩtiha. Nĩ wega mũno Wangari wa Gĩtiha. Mũbango wa gũthengia onjoria cienderio-inĩ na thoko-inĩ iria cirĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara ũtũngĩtio ũregani ũkĩrĩkana nĩ ũgũthingithĩria andũ aingĩ ihumo cia ũmatho wao. Thirikari yugĩte ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kũgirĩrĩria mũtino ta wa gĩkĩro kĩrĩa kĩraumĩrire mwena wa Londiani kũrĩa andũ makĩria ma 50 marakuire. Wairũ wa Nyambura, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thoko na cienderio cia mĩkĩra-inĩ ya barabara cikoretwo na itemi rĩa mwanya harĩ kwarahũra wonjoria matũũra-inĩ matiganĩte, no thutha wa mũtino wa Londiani harĩa andũ makĩria ma 50 marakuire, thirikari yugĩte atĩ thoko na cienderio cia mũthemba ũyũ nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Everybody is selling their goods next to the road. The bus stops are exactly next to the road. People are talking and having stories next to the road. Your Excellency, with your support and the support of county governments under intergovernmental framework, ninaomba tuondoe masoko sote na bus stops from the highway ingie ndani, Your Excellency, ya the marketplace. No mũndũ ndarabatara kũrora haraya kuona kũrĩa rĩciria rĩa thirikari rĩrauma. Onjoria aingĩ marĩte indo ciao barabara-inĩ na kũngĩ makarĩa icunjĩ cia barabara makĩria kũrĩa kwagĩrĩire kũgererwo nĩ andũ na nduthi, no manyitĩrĩire atĩ matiĩharĩirie kwehera kũrĩa monagĩra ũmatho wao. Hagũthiĩ nĩho tũrarigwo nĩ ha tũgũtwarwo hega, tũngĩona tũgũtwarwo handũ hena thoko njega tũkuona ũboco rĩ, tũtirĩ na thĩna. Haha nĩtũteng'era na magwati maingĩ mũno ma barabara, tondũ ũrona rĩmwe ngari cikĩhatũka no thibindi ciahatũka nayo tũtingĩrega gũthegutha, no tũrathegutha tũthiĩ kũ? Cukuru fees ta rĩu yakwa no ndĩramĩethera o haha, na ndĩ thukuru fees tũramĩethera kũ? O gũkũ. Nĩ very dangerous andũ aya makĩkĩranire barabara ũgu, nĩ ũndũ ngari nĩ ira speed, ona ngari cia mĩra ikiuma mwena wa Embu igĩtwara mĩra Nairobi, nĩ very dangerous. Thirikari ĩkwenda ĩmarore wega mũno nĩgetha matendeka risk mũtũrĩre wao. Onjoria aingĩ thoko-inĩ cia mĩkĩra ya barabara nĩ andũ ethĩ nĩ tondũ wa ũhũthũ ũrĩa ũkoragwo harĩ kwĩgwatĩra handũ ha kwenderia. Marĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara mahũthagĩria athii thabarĩ cia gwetha indo iria marabatara marĩ barabara-inĩ, na onjoria aya manyitĩrĩire atĩ kwĩ njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra gũkinyanĩria ũgitĩri barabara-inĩ ĩtegũthingithia ihumo ciao cia matho. Ti andũ a thoko marakocire mũtino nĩ rori ĩyo, na ithuĩ mwana ũyũ wa gũikũrũka na mĩrũ ĩ, nĩwona harĩa twĩna parking nene, koguo no tũitĩrwo maramu ngari irũkamage rũtere. Okorwo nĩ anake aya nao ĩ, tũmarĩrie tũmere ũhoro wa gũkĩrakĩra bara matige, tũikare mwena ũmwe, naguo mwena ũyũ ta rĩu gũkũ guothe no tũitĩrwo paramu yũke igo ngari yoka ĩkagũa ĩkagũra. Kaunti ya Murang'a arĩ ĩmwe ya kaunti iria ci thoko nyingĩ cia mĩkĩra-inĩ ya barabara, Gavana Irũngũ Kang'ata anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mwonjoria ũkweherio harĩa onagĩra ũmatho wake. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa andĩkĩire Inooro TV, Kang'ata augĩte atĩ thirikari ya kaunti ndĩrĩ na kũndũ gwa gũtwara onjoria aya kahinda-inĩ gaka, na gũkinyanĩria mũbango ũyũ no nginya kũnganio mawoni ma mũingĩ. When I think about what has happened in Londiani, I shatter, because all the markets from Mariakani to Voi to Mtindwandei to Salama to Kikopey to Salga to Londiani to Fortenan to Moroni up to Busia, they are along the road. Haha nĩ mareke tũikare tũrerere ciana, ĩĩ ũthiĩ ũmere ũguo na wĩra Gachagua twamathurire twĩrutĩire mena Ruto matige gũtũnyarira. Ĩĩ thirikari yao nĩ ĩratũhinyĩrĩria. Ĩni nĩratũhinyĩrĩria Werũ wa Nyambura. Ona angĩkorwo itanya rĩa mũbango wa thirikari rĩa kweheria thoko na cienderio cia mĩkĩra-inĩ ya barabara nĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa barabara, onjoria maroiga atĩ nĩ rĩgũbatara ũgĩ wa kwaga kũmahagũranĩria kĩhumo kĩao kĩa ũmatho. No angĩkorwo ndereti ĩrĩa mũbango ũyũ mũgima ĩtuthũrĩte gatagatĩ ka onjoria na atongoria a matũra marĩa mekũhutio nĩ ũndũ ũngĩhũthĩrwo gũtuithania cira, thirikari yaya gũkorwo ĩrĩ na nditi mbere yayo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kitini mũhaka-inĩ wa kaũntĩ cia Murang'a na Machakos, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. President William Ruto marĩ hamwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ mateteire ũkinyanĩria wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 thengia waguo gũthiĩ na mbere gũtũngia ũregani kumana na mũrigo ũrĩa ũigĩrĩire ciande-inĩ cia Akenya. Ihinda-inĩ kana hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma mũthenya wa kiumia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Aria Molo kaunti-inĩ ya Nakuru, President Ruto oigĩte maũndũ marĩ watho-inĩ ũyũ marongoreirie kũhatũra ũtonga wa bũrũri na kũhotithia thirikari gũtungatĩra Akenya. President William Ruto, munini wake Rigathi Gachagua, gavana wa Nakuru Susan Kihika na ambunge angĩ Kihĩri manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa St Mary's Moro mahoya-inĩ ma mũthenya wa kiumia kũrĩa mateteire na njĩra nene watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. The previous discussions we used to see taxes zimeongezwa. We are not told for what and why, and we are not involved. But this particular discussion, everybody in the Republic of Kenya, hata shosho niuliza hii kitu ilitoka wapi, wanaongea kuhusu finance bill. That is running a transparent government as your administration promised, Your Excellency. Mimi ni yule mmoja ya wale watu ambao walipiga yes kwa finance bill huko National Assembly. Kwa sababu tunataka pesa ya mashule, tunataka ya barabara. Pia mmetusukuma kupitia finance bill, tukaweza kuongezea pesa ndio tukafufue our higher education institutions including Egerton University ile imetutesa sana. Rĩrĩ ũkinyanĩria wa watho ũyũ wambĩrĩirie na kuongererwo gwa thogora wa maguta, ũndũ ũrĩa woetwo ta wagarari wa watho wa igoti. President athiĩte na mbere kũũria andũ magĩe na ũkirĩrĩria kuona maũndũ no mekwagĩra. Tumesema kwa hii budget kama mtu ataenda kununua kitanda sijui nini furniture kutoka nchi ya nje, tutamlipisha ushuru kwa sababu tunataka hiyo vitu yote itengenezwe na vijana wa taifa letu la Kenya. Augite kĩo kĩrĩa thirikari ĩkĩrĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi kũhĩtũkĩra mũbango wa bataraitha ya thogora wa thĩ nĩ kĩroneka mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrarehe mwĩhoko wa kũhũtha kwa thogora wa mũtũrĩre. Njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Njia ya kupunguza gharama ya chakula ni kusaidia wakulima wazalishe chakula zaidi. Mimi nataka niwaulize wakulima wa Nakuru na nataka wanisikize vizuri. Bado mapato yetu ya shambani iko chini. Bado wengi wa wakulima wanapata gunia 10, gunia 15. Tunataka kwa mapenzi ya Mungu next year tufikishe magunia 25, magunia 30 kwa ekari moja. Atongoria gũkũ Nakuru ningĩ no moete mweke ũyũ gwĩtia tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ĩmwe yacio arĩ waki wa ndemu ya Itare ĩrĩa yarũgamirio kumana na ungumania. Mũingĩ wa gũkũ Moro nĩ ũcokeirio ngatho nĩ ũndũ wa kũiga thayũ kuona gũkũ nĩ kũmwe gwa icigo iria cianahutio nĩ ngahĩha cia thutha wa ithurano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa mĩahũ yerĩ ya mũng'ethanĩro na thirikari makĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa watho wa kĩgĩna. Twacokerera reke twambe tũikĩrie. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on Viusasa.com. Asante kwa kunipigia simu. Je, wajua kwamba mimi nafanya kazi ya salon na watengeneza nywele kwa mitindo yote na ya kisasa? Iwe ni weaves, braids, blow dry, manicure, pedicure na zinginezo. Wasiliana nami kupata huduma zangu. Asante kwa kuchagua huduma zangu. Bata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa bata marĩ handũ hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe. Nĩokaga gakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũnyũmbũkie nduthi rĩ yagĩire mathagu rĩ. Jeshi ĩno ĩrĩa ĩtanyihĩire mirioni 2.5 ĩthukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi birioni 1 o mũthenya. Ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana. Kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ. Aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba, makeitũrũra, magecanjamũra. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ na Na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka. Nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene o mũthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mwahũ wa atongoria a Kenya Kwanza nĩ mateteire watho wa kĩgĩna ũrĩa wĩrĩgĩte kũhĩtũkio na mbunge na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto, makĩoya itua rĩa igoti rĩrĩ kũrũgamia gũkinyanĩrio kwagio kana kwagio nĩ rĩagara kana kwĩrwo nĩ rĩagarire matua ma arĩa maingĩ. Na kũrĩ o ũguo onao atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ marokire kana nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa marauga atĩ nĩ kwaga gũtĩa watho wa igoti, makiuga atĩ thirikari no ĩrakinyanĩria mamwe ma marĩa marĩ watho-inĩ ũcio ta kwambatĩria igoti rĩa maguta. Julius Karithi wa Mũnene nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thikũ igĩrĩ thutha wa igoti kũrũgamia ũkinyanĩria wa watho mwerũ wa kĩgĩna mwaka wa 2023, ateti kuma mwena wa mũng'ethanĩro na arĩa maranyita mbaru thirikari makoretwo magĩikanĩria mĩgũ igũrũ rĩgiĩ watho ũrĩa waiguanĩirwo na kũhetũkio nĩ ũingĩ wa ambunge watho mwerũ wa kĩgĩna. Even if we respect our judiciary, we still reserve our right to disagree with some of the things that get processed through our judiciary. Na mimi nikiuliza mahakama yetu, hii maneno ya finance bill waangalie sana, haswa siku ya kesho. And because we respect our courts, sisi hatukuji kwa barabara kupiga maneno ya koti, tunaenda kwa hiyo koti bado kesho. And tomorrow we'll be going there to request the judiciary to overturn their previous decision of halting the implementation of finance bill. Even after the court kuamua isimamishwe, EPRA wale wamesimamia mafuta wametangaza 16% VAT. Tuko na serikali ya watu ambao hawajali maslahi ya Mkenya wa kawaida. Na mimi nataka kusema hivi, I'm not very old in politics, but I know there is a very clear line ya separation of powers. Watu wale wanataka serikali isifanye kazi wamekuja wakikimbia kotini kuhakikisha hii serikali imekwama. Mimi nataka kutuma wachungaji hapa, tafadhali muombe serikali yetu. Makiari igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ wa Breakthrough taũni-inĩ ya Murang'a rĩrĩa rĩthaganĩtio nĩ mũteithĩrĩria wa wabici ya minista wa ũgitĩri Charles Karondo. Atongoria aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri Ndindi Nyoro maugĩte mũng'ethanĩro nĩ wagĩire Akenya kĩene kuona marĩa marĩ watho-inĩ ũcio nĩ makwambararia mĩtũrĩre ya Akenya na kuna atĩ thirikari ĩna kĩhoto gĩa gũcokia cira riko. The judiciary does not give judgments in isolation, does not give judgments in a vacuum. It must be mindful and observant of the political environment, of the national larger good and public interest. Mimi nikiuliza SRC, kama Kama iko kitu wanapanga kuongeza wafanyikazi mshahara, they must not focus on us as leaders. Mimi na Ndiri tulifanya budget na hakuna mahali tuliweka maneno ya kujiongeza mishahara. Kwa hivyo SRC na hiyo mishahara yenye mnataka kuongeza rais na wengine hatutaki. Wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Maugĩte harĩ na bata wa honge cia thirikari kũnyita mbaru matua ma president kuona magereirio mũtaratara wothe ũrĩa ũbatiĩ. We have fertilizer at 3,500 and it is being accessed real time. Ũrĩhe na thimũ ũgĩre ona ũngĩtũmana mũndũ ũcio ũngĩ ndangĩheo ũtangĩne ũtangĩthiĩ wĩrĩhĩre. Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ augĩte gũtirĩ njĩra ĩngĩ thirikari ĩngĩetha nayo mbeca cia kwĩrũgamia o tiga magoti, woni ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ambunge matiganĩte igongona-inĩ rĩa Murang'a. Hata pesa ya kulipa mishahara imeanza kukosekana. Tusipoweka kondi tutatoa pesa wapi na hatuwezi kopewa. Ona kũrĩ ũguo nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ kĩrĩa mũingĩ ũrarengwo kũgerera magoti kĩiganana na ũtungata oro hamwe na ũthii wa na mbere ũrĩa mabatiĩ kũheo. You have not given us an alternative. The alternative, you are only saying you are going to for maandamano, picketing. Will picketing or maandamano add more money to Kenyans? Watho ũyũ wahĩtũkirio nĩ mbunge na ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto gũtuĩka watho. Ĩndĩ igoti rĩrauga watho ũcio wambe ũrũgamio kwa ihinda gatano ga kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nĩ wega mũno Julius Karithi wa Munene nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jago nĩ geithĩka mũno, ndakuona geithĩka mũno na tũmũkumie Yesu Kristo. Haya, Mwarimũ Esther nĩ ũkũrĩa kwa mboga, ndaigua ũrĩa ũraiga ũrĩa ũraria, ndona ũrĩa ũraiga atĩ rĩu midterm nĩ yathira, ũmũthĩ ciana nĩ gũcokereria thukuru, koguo mũndũ ũkwendaga gũthiĩ thukuru kana mũndũ ũkwendete gũkoma wĩ mwarimũ kahinda ga toro nĩ gathiru, ũranjĩra rĩu ũracaria kĩndũ gĩtagwo finishing power ya kũrĩkia tamu ĩno ya kerĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Rũnana wĩ kũrĩa Kiambu County Government geithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Gregory Mũciri wĩ harĩa ahandi harĩa handũ hegwĩtwo Kĩrigiti Ahadi Treatment Center, ũkaiga ũgeithĩke, tũgeithĩke na Ngai ngũgeithirie mũndũ ũgwĩtwo Kama. Mũndũ ũgwĩtwo Mrs Maringa wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo wa Mũini, wa Mũini nĩ kũrĩa Kitale, ũranjĩra ona mũtũrĩre waritũha nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa mbura. Ngeithĩra macambĩki a Kitale othe no kaiga maroikara na thayũ thayũ thayũ. Mr and Mrs Maringa geithĩkai. Charles wa Sabasaba my brother wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Sabasaba kana Thabatha geithĩka mũno. Na ũranjĩra wetereire magathĩti mwe mũkawa wa Kahumbu kũrĩa, na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa thoko, mwetereire magathĩti haiya ũmũthĩ mwandĩka mau rĩ nĩ mũthenya wa thoko kũrĩa Thabatha. Nĩ mũthenya wa thoko Thabatha Thabatha. Charles wa Sabasaba rĩ rĩu ũranjĩra marĩa tũrĩa mũkawa wĩtagwo Kahumbu nĩguo Kahumbu magĩe na mũthenya mwega wa thoko. Yes. No nĩ angĩ agĩtwĩra nĩkĩ kĩ igũrũ mũno, nĩkĩ kĩingĩ thoko-inĩ ĩyo ya Kahumbu. Nĩguo nĩguo. Ona nĩ angĩ atwĩra atĩrĩrĩ kana cai na indathi nĩ ũrongereirwo nĩ rĩngĩ kaingĩ kũingĩ ta mĩkawa ĩno ya icagi-inĩ rĩ cai tene ũraimaga ciringi 20 na indathi 15. Cai gĩkombe ciringi 20? Ĩni. Kaĩ wendio raithi atĩa? Nĩ raithi. Nĩ raithi tondũ rĩrĩ maĩ maĩ mau marĩa marugĩte macani no ũreheirwo free nĩ Kamau wa Ngere na nĩ hinya kũhe free arokire aithĩrĩira iria cukari mwaki wa kũruga macani nĩ twekĩra mwaki wa kũruga leba thaburia thaburia mũrugi nĩguo na gĩcungi cukari thamos cukari nĩ twatara ũcoke ũreherwo na ciringi 20 ona ũrakiumaga 15 kau katakĩrĩ raithi mũno reke ume ũguo tondũ rĩrĩ nĩ kwendia raithi rĩu mwendia wa cai ũcio rĩ akagũra membu rĩrĩ ndwĩ nake akĩruga rĩu itiranagĩrwo ciothe hamwe rĩu ciaturanĩrwo ciothe hamwe rĩ rĩu ikahota kũmũhe na kamajini. Arabu nĩwona maugaga gĩkombe kĩrĩa nĩwona kĩrĩa gĩibati kĩrĩa gĩibati agacoka akauga atĩ gacoma atĩ ndatigia kandathi nyongerera cai wagĩrwo kuma 50 cai ũrendwo 50 na cabaci. Ũngĩra John ũguo wa harĩa Makuti rĩ wa John Karũmeri tũmwĩtaga Karũmeri ũmwĩre ũguo na nĩho andũ mathiaga kwĩrorera Inooro no amenya nĩ cai nĩ wendio ũrĩa ũkwagĩrĩire nĩgetha mwendia one kĩndũ, mwene ng'ombe one kĩndũ, mwene macani one kĩndũ, yona mwene maĩ. Nawe kũrĩa ũrutaga wĩra Naguo rĩ? ngiuma 50 rĩ, ta rĩu Kamau nĩ tũraria, reke tũkaragia maũndũ manjĩtĩkĩrie tũhũthĩre second cigana ũna. Ta rĩu rĩ, mũndũ wa moko rĩ, ahegwo ciringi 607 i, angĩkorwo cai rũcinĩ wahũthĩra 100 rĩ, Raji acoke arĩe kĩ? Nake aheo 700, Raji nĩ arĩe 150. Ehe, Raji angĩthiĩ harĩa hawa Kamau kĩrigiti harĩa harĩa rĩa bai, ekũrĩa cabaci 2 na mboco ciringi 70. Nĩ raithi. Ehe, nake rĩu egũgĩtigia ke Economy ĩno ĩgagĩkũra rĩ, mũndũ ũyũ wa moko rĩ, nĩaheo 1000, mũndũ ũcio nĩaneo gĩkĩngĩ na ndirege. Nake bundi aneo ichi 2. 2. Foreman aheo 4. Acha, no amũhe nyingĩ na no kwĩrorera tu. Rĩu rĩ, kwĩ ngeithi ciauma kwĩ Man Kush. Nĩ twageithĩka wa mũndũ wa gatata. Mũndũ wa gatata ndarĩ na ũru rũcinĩ, arauga kaĩ ho no hinya kũnina thoko ici cia barabara-inĩ. Ĩĩ, haya, Charles warahũka rĩ, nĩ wamuona nĩ atũgeithia rũcinĩ na aranjĩra kwĩ mũthenya wa Friday he andũ acemanirie nao mendete Inoro rũcinĩ na makĩmwĩra tũgeithĩrie Kamau na Njoroge mũno, na andũ acio nĩo Madam Shifo Gakenia and her assistant chief Njoroge. Wa kerĩ kana ngurubu ya kerĩ nĩ Reverend Irũngũ wa Mũirũrĩ, nĩguo oĩkaine mũno ta Bible Clinic wa kũrĩa Nyahururu. Bible Clinic. Ĩ, othe nĩ akũrĩa Nyahururu. Ngwĩciria nĩkuo Charles Warahũka arĩ mũthenya wa Friday na makĩmũtũma ngeithi icio, na nĩ twaciamũkĩra, Madam Chief Gakenia na your assistant Chief Njoroge, o ũndũ ũmwe na Reverend Irũngũ wa Mũirũrĩ aka Bible Clinic. Ũcio ũngĩ nake ndĩrathoma kawaru. Hatirĩ thĩna. Ũcio ũngĩ waikia ngeithi nĩ njamba ĩ kũrĩa Kangema ĩtagwo Wandũra. Wandũra ndarĩaga kwĩrorera Inoro rũcinĩ ona gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ngogoyo kũrĩa Inoro FM. Nderwo kwĩna andũ aya mendete magathĩti kĩrĩu na macietereire mũno, na nĩo Wachirũ Mzungu wa Mũnyua, Kefa Kinyozi e Naivasha, wa Kĩirũ wa Mũrera, Ngura wa Thĩka, Wachirũ wa Kamande, Bishop Samuel Mwangi wa Revelation Church Shilo kũrĩa Kĩandutu, Kameri wa St Mary. Ndamuona wa kũrĩa MCA wa Konyo. Ĩĩ, na message ĩyo yatũmwo nĩ Dan Mũkũrino wa Kĩandutu. Ĩyo ĩngĩ ngĩhutia gũkũ kũngĩ nĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa kweheria thoko barabara-inĩ ti ũndũ wa raithi. Tondũ nĩkĩ? Tondũ athii a ngari nĩo customers arĩa makoragwo mehokeirwo nĩ endia acio. Wona mũndũ aumĩra barabara kwendia kĩndũ rĩ, etereire ũcio wĩ ngari-inĩ amũgũrĩre. So wamweheria hau ĩ, wamũingata hau rĩ, indo ciake ekwenderia na ekwenderia kũ? Basi harĩa hothe hena thoko ĩyo ya andũ rĩ, hekĩrwo bumps. Good. Hekĩrwo bumps na hathondekwo ũndũ atĩrĩrĩ, ũrĩũkaga ũgapaki ngari, ndũkũgirĩrĩria ngari ĩrĩa ĩkũhĩtũkaga ĩke atĩa? Kana harĩa mwena-inĩ rĩ, tuge ta mita cigana ũna kana kilomita ta 1 gũtonya thĩinĩ rĩ, hakwo thoko njega. Ona nĩyo ĩrehaga. Hacoke hekĩrwo barabara ya gũthiĩ thoko-inĩ ĩyo kuma kĩ ĩtagwo branch kuma main, hagĩe na bara ya gũthiĩ ĩta ũrĩa rũraya gũikaragwo. No kwĩra andũ eherai bara rĩ, Njoroge, atĩ tondũ nĩ hekĩka mũtino rĩ, ndacoka nyũmba hũte na ciana rĩ, ũcio tiguo mũtino ũrĩa mũnene makĩria. No nginya ũcarie common ground. Na nderwo kũrĩa Kutus mũkawa wĩtagwo Starehe Hotel cai nĩ ciringi 10. 10? Nĩ Rennes wa Kutus wa njĩra. Harĩa Starehe rĩ, Kutus rĩ, atĩ cai rĩ nĩ 10. Tondũ iria agũrĩte atĩa? Ndiũĩ mathabu marĩa ekĩte. Nĩ raithi. Nĩ Rennes wa Kutus. Reke tũrĩkĩrie hau nĩgetha rĩrĩ tũgĩcokereria tũrore na tũrore ngathĩti, na tũgũkĩrora ngathĩti cierĩ ya Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Nĩguo. Na ndigũgũkararia. Nĩ wamũkĩria ngeithi kuma Keno. Ĩĩ, ni mũno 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 mũno, na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩthiĩ rĩ, the next edition God willing, I'll be there. MG Computers wa kũrĩa Gatanga rĩ, na njokere mheshimiwa Edward Mũrĩu ngatho nĩ arokire rĩ, anja nĩ hĩndĩ moima Keno. Ĩĩ, kwĩna andũ maheire. Ona nĩ kaĩ ndauma kuo cigana. No magĩ hinya. Tũgũcokereria na ngathĩti ya Daily Nation na ya The Standard. Good morning. The symptoms that I experienced first are increased hunger, increased urination, increased thirst, confusion, and irritability. My experience with DMI was good, and they helped me feel better by helping me with strips, helping with me with insulin so that I can manage my diabetes better, and emotional and also mental support. The diabetes walk raises diabetes awareness so that people may neglect the myths and appreciate the facts of diabetes, and it also lowers stigmatization of the people living with diabetes. It's time to step up and step out for the Citizen Digital DMI Diabetes Walk on Saturday, 8th July at Carnival Gardens from 7 a.m. Help raise awareness and funds for the worthy cause of supporting Kenyan children living with diabetes by buying an event t-shirt for 1,000 shillings at the DMI Center located on Jadala Place, Ngong Road. The Citizen Digital DMI Diabetes Walk is proudly sponsored by Royal Media Services in conjunction with Kenya Diabetes Management and Information Center. Let's step out for children living with diabetes. Mũgũnda ũyũ wakwa handĩte mũno mũno indo iria irongoreirie kũrora ng'ombe no tondũ na nĩcio mabebe maya mbembe tũmĩheaga mbembe ĩtanoma na twĩna supanipia no tũrĩmĩte ndengũ. Ũngĩrora tĩri ũyũ nĩ mwega mũno wa ndengũ. Project ĩno Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya gå supply mai. Hura namba ĩno 0790 300 300. Good. Nĩ wega. Ngwĩciria tũthiĩ ngathĩti-inĩ, twanjie na ngathĩti ya Daily Nation. Ĩrĩa ĩratwĩra anake aitũ nĩ ta kũra marora. Mathiĩte gũthiĩ Exodus nĩ thama. Kwĩna thama ya mbeũ njĩthĩ tondũ ũtũro gũkũ nĩ ũritũhire. O ta kĩarũ tarakiuga ũtũro mũritũ. Weka mathabu wokĩra rĩ ndũrĩ gwa kũroka. Ndũrĩ gĩa kũrĩa nĩ ũgimarire. Ndũtinde wetereire maitũguo kana baba wanyu. Gũtirĩ wĩra, gũtirĩ kĩo, na aciari rĩu nĩ manjĩtie kuohora ciana ciao, na ciana ciao wacirora rĩ, woria mwana kana nĩekenda gũthiĩ Canada kana nĩegũthiĩ gũthiĩ kũrĩa guothe kũrathio rĩ, ũkaigua akĩmwĩra niĩ baba nĩ ngũthiĩ, niĩ mami nĩ ngũthiĩ. Ũngĩthiĩ kũrĩa rĩu gwa passport, kwĩna raini yumĩte haha nginya Kĩno. Andũ metereire maheo passport tondũ nĩ ya bata mũno ndũngiumagara ũtarĩ nayo, nĩgetha magĩthiĩ gwetha rĩrĩ ũtũro nja ya bũrũri ũyũ, mũndũ one kana iroto ciake no ikĩhinge agĩthiĩ nja. Nĩ tondũ wa rĩrĩ Kamau, kũringana na ndari cia Kenya National Bureau of Statistics cia mwaka ũcio ũrathirire rĩ, nĩ kũrĩ na andũ makĩria ma milioni 3 matarĩ mawĩra mwaka wa 2022. President William Ruto tũrerwo haha atĩ nĩ ahotire kuonera andũ 400,000 mawĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Germany na bũrũri wa Saudi Arabia. Kwĩna mawĩra makĩria ya 400,000 na ndiũ nĩkĩ ngathĩti yakĩandĩka secured yekĩraga tũthũrũgi. Secured nĩ ũthiĩ wathiĩ kũu nĩ ũrĩa mũkũiguana. No korwo wĩ kuo no nginya tũngĩrwo nĩ ũyũ. America rĩ gũkũ wa George Wainaina maikaraga kũrĩa Washington rĩ, andũ arĩa nao tũrenda gũthiĩ kuo rĩ, tũikĩtie iratathi rĩrĩ rĩtagwo green card rĩ, tũkĩenda kũingĩra kuo na njĩra ya green card. Nĩ tũgũtonya America tũgũka mũno. Nĩ andũ 173,000 arĩa marenda gũthiĩ kuo, na ti nyingĩ iheanagwo. Arĩa marenda gũthiĩ America maume Kenya. Njoroge wa Gĩthĩnji ũngĩthiĩ kũrĩa gwa passport rĩ, kwĩna kĩndũ gĩretwo na gĩthũngũ backlog. Backlog nĩ kuga atĩa? Kwĩna maũndũ matarĩ marĩku. O mũthenya macini ĩrahota gũcaba passport 700 na kwĩna ingĩ na iria ciĩtĩtio kana andũ arĩa mahoete riki arĩa kwenda passport nĩ andũ 700,000. Nĩ tũthiĩ page 6 na page 7 tondũ ũhoro ũcio nĩho ũgũtenderio makĩria. Tũkĩrwo haha atĩ minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri nĩwe Professor Kithure Kindiki nĩerĩga kuga atĩ macini ĩyo nĩ ĩkũrorwo, na akiuga atĩ thĩna ũcio wĩkuo nĩ ũgũthira na ciumia 3. Nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ thĩna ũcio ndũrĩ wathira. He njamba haha ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩroneirwo wĩra Qatar, wĩra wa plumber. Nĩ tũmeraga mawĩra maya. Mawĩra maya ma nja nĩ mathiĩ. Na arĩa abatiĩ gũkorwo agĩthiĩ mweri tũrorete. Rĩu nĩ arona wĩra ũcio nĩ ũkũmũra ndethiĩ tondũ ndĩrĩ ĩroima. Na nĩ waigua ekire atĩrĩrĩ, aigua minister nĩ auga nĩ thikũ 21 rĩ, aretwo John no tirĩ rĩtwa rĩake. Akĩguthũka kũrĩa oe passport tondũ nĩ onerwo wĩra Qatar. Nginya ũmũthĩ ũyũ atũratumatumaga gwa passport. Icabagĩrwo kũ? Haha Nairobi. Minister wa Gũkũ maũndũ ma nja immigration. ma bũrũri rĩ, etagwo ndagĩtarĩ Alfred Mutua, nĩ mũrataguo. Ĩĩ, Dr. Alfred Mutua ndingĩmũkana, that's my friend. Ĩĩ, nĩ njũĩ ona harĩa mũcemanagia. Rĩu ndagĩtarĩ Mutua nĩ arĩga kũrehe kĩndũ etire kazi majuu. Nona thirikari nĩyo ĩreka atĩ andũ mathiĩ. By the way, why don't we bring him here? Ĩĩ, nĩ oke atirĩ na thĩna. Ĩĩ, Waziri Mutua Ĩĩ. tukulete hapa kazi majuu, tujue kazi majuu ni nini. Koguo thirikari nĩyo ĩrera andũ thiĩi rũraya, thiĩi rũraya mũkaruta, no rĩrĩ ndĩrakĩmateithia magĩo thiĩ ona ihenya, tondũ passport ici nĩ icereirwo mũno. Nginya Dr. Ekuru Aukot aranegena na kĩama gĩake gĩa Third Way Alliance. Aranegena nĩ ũndũ wa passport gũcerithĩrio. Oh, ĩni. Ĩĩ, nĩ aranegenire. Ĩĩ, tondũ rĩrĩ kwerũhĩrio passport nĩ rũgano, kũgĩa na njerũ nĩ rũgano. Na ndarikana ndeto ndaheagwo nĩ njamba ĩtagwo Karanja ya kũrĩa Kĩamũmbi, etereire onake mĩaka ĩrĩ mwarĩ athiĩ UK. Tondũ passport rĩu ningĩ ĩna thĩna. Kaĩ macini ĩno ya gũprint katangĩkĩgũra ĩngĩ? Ĩĩ. Ĩno ĩra print 700 ithe tikũkĩonania nĩ ngũrũ. Na njiguaga twatigĩirwo nĩ mũthũngũ. Ĩno ya 700? Ĩyo nĩ ĩrĩa twatigĩirwo nĩ mũthũngũ. Ngĩigua nĩ gakũrũ. Nĩ ngũrũ, nĩ gatigane nĩ ngũrũ. Tũtiagĩrĩirwo kuona nyamũ ta ĩyo. Gĩkurura geka nona nyamũ iria cia tene. Typewriter. One wakong'aga ũguo kandemwa kamwe kamwe. Andũ arĩa meroragĩra movie rĩ, he movie ĩtagwo Kung Fu Panda. He mũndũ ũkoragwo yandĩkĩtwo hau ũguo no agĩtuĩte o nyamũ, nĩ ĩkoragwo ya nyamũ. Agakũria, what is your name? Ĩgataipa. Rĩu ĩrataipa katemwa kamwe. W K M U. Rĩu ta njĩra ĩkarĩkia passport 700,000. Rĩu twĩna mũtambo mũkũrũ mũno ũtabatiĩ gũkorwo na ũkĩhũthĩka mahinda-inĩ ta maya, nĩkĩo kwĩna thĩna ũcio. No hena maũndũ haha marario nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ ma rĩrĩ ma economy, ũretwo Ken Gĩcinga. Gĩcinga arauga ũndũ ũyũ wa andũ ethĩ kuma Kenya gũthiĩ rũraya rĩ, ta ũrorei na njĩra igĩrĩ. Nĩ ũgwati nĩ ũndũ wa nĩ mũgũte hinya ũrĩa, nĩ mũgũte andũ arĩa mena mayũ na mbeũ njĩthĩ. Ta rĩu ndĩraroragĩra documentary ĩngĩ ya kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. He andũ mathire hĩndĩ ĩyo yetagwo Windrush. He athũngũ mathire, he andũ airũ mathire Ngeretha. Na nĩo mathondeka rũhonge rwao rwa NHIS. Ithuĩ twakũria bũrũri wene. Bũrũri wene. Ithuĩ twathondeka bũrũri wene, twatiga gwitũ gũtarĩ na gwitũ kwĩna andũ arĩa akũrũ, matarĩ na hinya wa kũruta wĩra na hinya na mĩtũkĩ. Hena njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ atĩ hena gĩkeno tondũ mũndũ ũyũ nĩona wĩra. Koguo nĩona nĩ gũthondeka ũtũũro wake, nĩona mbeca. Nĩ tondũ gũkĩandĩkwo nĩ kuona mbeca. Ũguo maica make nĩ mekwagĩra. No ta bũrũri rĩ, nĩ ũkũrwo nĩ andũ ogĩ. Na mena mayũ, no menya andũ aya ethĩ no mareciria na ihenya. Mĩaka ĩroka Kenya itũ ĩgakorwo ĩhana atĩa? Andũ arĩa ogĩ othe gwatuĩka nĩ kuma marauma gũkũ magathiĩ. Andũ arĩa mena mayũ nĩ gũthiĩ marathiĩ. Bũrũri ũyũ na nĩ twendete tũtirĩ ũngĩ rĩ, ũgakorwo hana atĩa mĩaka 2030 ĩroka? Haya, President wa Uhuru, President William Ruto nĩ maririe na President na German Chancellor wĩtagwo Olaf Scholz. Na makĩiguanĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũkwandĩka kana bũrũri wa Germany nĩ ũkwandĩka Akenya 250,000 arĩa skilled na semi skilled. Nĩ wega. Ngwĩciria ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ ũhoro mwega. No nao mathiĩ kũu magagĩcokaga ĩ, tondũ no maragĩbatarania. Ndũĩ Kenya itũ nĩ ĩrahingũka onayo? Ĩĩ, mũtigakue ngoro. Bũrũri rĩu nĩ hĩndĩ wĩkĩte atĩ. Nĩ Wathikĩrĩria kwambatĩra- Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa auga hau mheshimiwa. Mathĩna ma ũrona rĩ, Megũthira. marĩcoka moke mathirĩte, no rĩu no nginya twambe tũkue kamũrigo kau. No kĩrĩa wanjĩra rĩ, nĩ matũrore andũ ũcio, tũtigagĩtware anake aitũ othe na airĩtu aitũ othe bũrũri-inĩ wa mabũrũri ma nanja. Tũrabatara mbeũ njĩthĩ bado gũkũ, no na ithuĩ tũmahe wĩra. One. Tondũ arĩa twĩ Tondũ ndegĩikara gũkũ. Nĩguo atarĩ ũndũ areka. Tondũ no tũraitĩka. No tũrakũra ona ithuĩ. Tũthiĩ page 2, wone harĩa mũtino ũrekĩkĩire. Niĩ ndamakire ĩ. Mũtino wahahũrire. Ndiĩrĩga kũigua kĩũndũ ta gĩkĩ. Andũ mĩrongo Nĩ kũndũ ta ĩtano. Ũmenye kĩrori gĩkĩ gĩoka gĩatuĩka na nginya kĩongo kĩathiĩ ũguo na gĩkĩ gĩoka gĩkomeire andũ. Ngathĩti ya ira rĩ, mũndũ ũmwe wonire mũtino ũcio arauga atĩrĩrĩ, kĩrori gĩkĩ kĩarĩ gĩthũku, gĩapakĩtwo handũ karĩma-inĩ gĩgĩthondekwo, gĩgatirwo na kahiga. Ngai, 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 ngai. Rĩu gĩgĩthondekwo rĩ, anga gĩka atĩ gĩtindĩka kahiga. Gĩgĩũka kĩrũgĩte. Rĩu ndereba ĩkĩanjia gũthiĩ. Rĩu ndereba enyerani na rori. Ĩ nĩgetha ĩke atĩ, anga ĩkĩmũcinda. Nĩguo ngathĩti ĩraugaga ya ira. No imagine kĩrori rĩu kĩanjĩtie gũthiĩ gĩgika. Nĩkĩo gĩkĩ. Koguo tira mũndũ ũrahũra honi andũ more. Ndereba araguthũra nakĩo nĩgetha eke atĩ gĩkĩmũrema. Ngathĩti ya ira nĩguo ĩrauga. Rĩu rĩ, mbica ĩno mũrona haha rĩ, haha nĩ Rodiani Jackson. Nĩ ũhoe wega, ndihoe wega. Woima moro rĩ. Nĩ ndagera no ndingĩharirikana ũrĩa hahanaga. Na nĩ kũndũ gũthaka we, nĩ kũndũ Njiguaga bara ĩno nĩ thaka mũno. Mũno mũno, nĩ handũ igũrũ wega. Kwanja njiguaga handũ hetwo, he handũ hetwo Fort Tenan hathaka mũno, atĩ mũndũ onaga picturesque. Picturesque nĩ kĩndũ ũrona kũndũ gũthaka mũno. Rĩu ũkanji gũikũrũka rĩrĩ, rĩu Nyanza. Ũkanji gũikũrũka rĩu kĩrĩa Gĩthumo, nĩ kũndũ gũthaka mũno. Kenya itũ nĩ thaka. Rĩu rĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji aya. Londiani ĩ kaunti ĩrĩkũ? Kericho. Kericho, okay. No I think nĩ mũhaka-inĩ wa Nakuru Kericho. Nakuru Kericho hau ũguo nĩ kwa rĩrĩ, nĩ kwa Kimeli. Oh, Kimeli ũyũ wa Citizen. Oh. Ah, korwo nĩ gũkũ. Nĩo ĩ mĩena ĩyo mũno. Ah, rĩu rĩ, nĩ macoka bara, nĩ waya mena indo ciao marendia, waru, nyanya, itũngũrũ, mboga, minji. Tondũ ona minister auga mehere rĩ, mehera marĩe kĩ? Na nĩ mamenyerie kũrĩagĩra hau. Ndakwĩrire nĩwona gũkũ rũgongo irio nĩ nyingĩ mũno, no mbia gũtikoragwo. Rĩu mũndũ akũragia irio agacoka akaimĩria. Yes, rĩu ũyũ oka endie waru ciake nĩgetha arĩhe cukuru, oke endie mboga ciake nĩgetha agũrĩre ciana nguo, oke endie nyeni ciake na minji ciake nĩgetha rĩngĩ Tarĩu nani eke ũndũ ũngĩ. Tarĩu ũrĩa nani hĩndĩ ĩrĩa thiĩte mũrũrũ ũcio rĩ, kana thiĩte ũguo tua rĩ, nĩ ngũraga, nĩ ndũgama ngagũra. Ũkamagũrĩra. Ngamagũrĩra. Tondũ nĩ arabatara mbeca icio eke kaũndũ kangĩ. Irio ciĩkuo, we nĩ mũhũnu, ndarĩ no ena thĩna wa mbeca cia gwĩka ũndũ ũngĩ. Rĩu tondũ nĩ wamũrehere haha rĩ, na haha nĩho customer wake arĩ rĩ, wamũre. Rĩu kĩrĩa itangĩenda no marori maya marapakwo haha, maya rĩu nĩ mogwati. Haya, rori cithiaga ũtukũ nĩkĩ? Nĩ ngwĩraga nĩ ndĩ ndathi bũrũri wa nanja ũmwe, yakinyire 6 harĩa arĩ, ngĩonerwo, ngĩmũria kagwathiĩ atĩa 6 harĩa kĩrori kĩu kĩrĩ. Ũpakaga petrol station-inĩ kana borithi ĩrĩa hakuhĩ kana mwena-inĩ barĩa harĩa kĩrĩ. Ndũkĩragia nakĩo, ũgokĩra gũthiĩ nakĩo rũciũ rũciũ. Marori maya matige gũthiĩ ũtukũ. Cigirio gũthiĩ ũtukũ. Andũ aya korwo nĩ mekweherio haha rĩ, meherio na mũtaratara na makĩrwo kũrĩa marathiĩ. Andũ ti akwĩrwo thiĩi. Haya, kĩũria kĩngĩ, Monio kũrĩa megũthiĩ. Tũngĩgĩtigathiĩ ũtukũ rĩ, andũ kwĩ mekũhũta, kwĩ matereba mekũhũta. Rĩu koguo ũndũ wothe ũkoragwo ũkuruhanĩtie andũ aingĩ mũno. Wa kerĩ, reri ĩno yakirwo rĩ, ĩtũtikona reri mũgithi rĩ wa mĩrigo rĩ, ndũngĩkua indo ici itwaragwo na kũu itwaragwo. Nona Tweherie ndũngĩtonyia rori guothe. bara. Nona rori no nginya ũrĩbatara. Ta rĩu no ngĩkorwo nĩ tuge ta rĩu kwendaga, ta rĩu tuge kwendaga gũtwarĩrwo indo Murang'a, wĩna supermarket Murang'a na nĩ ũkwendaga gũkuĩrwo indo ciaku kuma, nona reri ndĩrathiĩ na kũu, he handũ ũrĩtonya, he handũ ũrĩmĩkombora. Haya, kwĩ andũ nyonaga metagwo Kenha, ndĩmonaga na ngari ciao gũkũ, matiahĩtũkĩire hau makona kĩrori gĩthũku, tondũ Thika Road Ũkĩrũgamia ngari ũguo makoragwo hau. Ona ũngĩgũithia irigũ makoragwo hau rĩ, kaina gũkũ rũgongo gũtarĩ Kenha? Kwanja ũrĩa hĩngĩca ĩ, ũkorwo nĩ mũndũ ũkwendaga kũiga roundabout thĩiniĩ. Kwanja ta harĩa Kĩhunguro makoragwo hau. Ĩni no ndĩ ndũbatiĩ kũiga mũndũ hau. Nĩ ma ndũbatiĩ. No ĩkorwo gũkũ maraga nĩkĩ? Kenha ĩha tondũ nĩ mathiaga makĩroraga ngari cirathũka ikeherio rĩ, mationete ngari kĩrori gĩthũku na gĩkapakwo handũ hatarĩ Ona hega. gĩtakĩagĩrĩire gwakĩrwo bara, kĩagĩrĩire gũkururio, gĩthiĩ gĩakĩrwo nja wa bara. Hena ciũria nyingĩ cia kwĩyũria. Ndĩrona gavana wa Kericho Eric Mutai. Maũndũ maingĩ nĩ hĩndĩ na ngamũtino ũkaga ũkanjia kũrugũrania maũndũ maingĩ tũtaroya atĩ nginya thibitarĩ ndĩ na nginya andũ a gũthondeka a kũigana. No nĩkĩ twĩkaga maũndũ mangĩ gwatuka? Tũtikorwo twĩharĩirie. Maũndũ maya nĩ ta rĩu he thoko ĩtagwo Soko Mjinga. Ndĩrona hoti atĩ nĩ kĩrĩa. Ti ũrĩa hehega. Andũ acio nĩ marũgamaga bara. Ona rĩrĩ, ona harĩa Kimende. Ũngĩrora Kimende andũ makoragwo bara. Handũ hau kwanja nĩ horu mũno, nĩ rwahona, eh? Ĩtiho hau ndĩroiga ũhoro wa Soko Mjinga nĩ mbere mbere na thutha. Kimende nduka-inĩ rĩ, ũkoraga hahana ũguo. Twĩkaga ũndũ rĩu ta rĩu gũkũhĩkwo mũno atĩ andũ aya maingatwo tondũ mũtino nĩ ũrekĩkire, no ũndũ ũcio nĩ he mũndũ wonete atĩ haha no hagĩe mũtino. Haya, harĩa Keno githĩ toguo hahana bara-inĩ? Ĩĩ. Tiguo? Ĩĩ. Haya, nĩwona ningĩ ũngĩthiĩ na barabara ĩyo ũgĩthiĩ ta ũrathiĩ makutano rĩ, bado no ũkoraga andũ marendia matunda barabara. Haya, ũngĩthiĩ harĩa makutano ma Mwea rĩ, kũrĩa andũ mendagĩria matunda barabara, tũgwĩka atĩa? Nĩ tũrabatara andũ aitũ mathũkũme, na no tũrabatara kũmagitĩra. Ũngĩthiĩ Nyeri Nyahururu highway, Very he andũ good. etagwo Kĩawara. Ndahona wega mũno. Nĩwahona Kĩawara? Endagio itũngũrũ mũno. Ĩĩ. Twetereire mĩtino ĩkĩke nĩgetha tũgĩe andũ acio mathame, na marathama mathikũ. Ũramera mathikũ makarĩe kĩ, makahingia mabataro mao atĩa? Ndwambe ũmoni harĩa megũthiĩ. Tũthiĩ page 3. Haya, page 3 nĩ mũirĩtu ũretwo, aretwo Kanini. Recho Kanini nĩ wa mĩaka 31 na marĩ na ndũgũ ya kĩwendo na mũthuri wa kuma Nigeria. Ũretwo Olujobi. Olunjugi Benga maratikira kiri ndũgũ na nĩ merĩga gũthiĩ kũrĩa Naivasha. Tondũ nĩ erĩire arata ake. Tũhe icio. Nĩ etĩte arata ake. Rĩu kana kani ndĩramenya rĩtwa rĩrora nĩkĩ kanini rĩ akĩhũrĩra arata ake akĩmera atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa nĩ agĩa accident harĩa Kiambu Road. No wamwĩra Hoerai. Hĩndĩ ĩyo no wera kanini mũthuri nĩ agĩa Mũthuri wa amũhũrĩra. Oh, okay. Amũhũrĩra amwĩra nĩ ndagĩa accident, acoka amwĩra atĩrĩrĩ, ona ndũgoke hau ĩ, nĩ ndanyitwo nĩ andũ mahana maabithaa a borithi. Haiya. Imagine athiĩ magĩkĩũragwo erĩ na ngari ĩgĩcinwo. Oi Ngai. Harĩa Thome, ngari yake yatigirwo Thome. Oi Ngai. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ borithi nĩ mareka ũthuthuria. Kanini akua ũguo na mũthuri wake. Tũthi page 8. Na nĩguo nĩ tarĩ we wetwara ĩtwa naguo nĩ gwĩtwetwo. Page 8, President William Ruto nĩ arekire ũndũ ũtũire waragio gũkũ mũno na waragio mũno kwanja hĩndĩ ya kambĩni nĩ mheshimiwa Njenga wa Mũngai. Nona mũthuri ũcio wa kuma kũrĩa Moro, ũhoro wa rĩrĩ wa kũhingũra mĩtitũ. Njenga wa Mũngai atwĩre atetaga ũhoro ũyũ. Endaga kũhingũrwo. Ĩ, mĩtitũ tũhingũrĩrwo nĩkuo tũthũkũmaga, Njoroge. Mĩtitũ kũrĩa makĩria mwena ũcio wa Moro. Ĩ, mĩtitũ ĩyo nĩyo ĩtũteithagia. Kwanyu mũkĩteithio nĩ kahũa rĩ, ithuĩ Na tũrĩaga iria mũtitũ. Gwitũ nĩ iria, gĩthũngũri mũno nĩ iria. Ĩ, na ithuĩ tũrĩaga mũtitũ. Mũtitũ. Ya, nĩguo Logging, kahũa gaitũ. Gũtema mĩtĩ. Ĩ, na Kũu kwanyu gũthĩa nĩ kũrĩ mbaũ. masawmill mũno. Mũno mũno. Na Ũcio mura nĩ wendagio. Yes. Mũkĩgetha kahũa na mũgĩtua macani, na ithuĩ tũthiaga mũtitũ gũtema mĩtĩ. Ya, koguo no Mwatema mĩtĩ tũtigũ nĩ gũtigũ tũrakĩhanda ĩngĩ. President araugire tũrahanda mĩtĩ 15 billion kwa mĩaka 10. Nĩ ũhandĩte ona ũmwe? Nĩ handĩte tũmĩembe. Mwembe ti mũtĩ. Rĩu ũcio nĩkĩ na tũmĩkorobia twa haci? Mwembe nĩ itunda. Rĩu rĩ, president nĩ aratũhingũrĩire mũtitũ. Thutha wa kũhingwo mĩaka 6, ararĩ kũrĩa Moro, St Mary's Catholic Church, na nĩ ũkũmuona hau mbica-inĩ mena mheshimiwa KK, Governor Susan, Deputy President Rigathi wa Gachagua akĩrĩ hau. Na ndĩrakwĩra nĩwona kũrĩa Elbagon, Molo, Total, Maji Mazuri, Eldama Ravine, andũ acio othe marĩagĩra mĩtitũ. Ũngĩthoma hau nĩwona from the 1990s, kuma mwaka wa 1990, Elbagon and Molo towns, mataũni ma Warubaga na Moro, enjoyed a boom in the timber trade. Kũu nĩkuo mbaũ ciendagĩrio mũno. Mawĩra 44,000 nĩ morire, kana andũ 44,000 nĩ magire mawĩra nĩ ũndũ wa mĩtitũ kũhingwo. No igwe hĩndĩ ĩyo mĩtĩ yatemagwo mũno rĩ, gwatuĩkire ihumo cia maĩ nĩ cianjia kũhana ta irahuka. No siasa ciarĩ ho. No ũteti wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Niĩ nĩ ngũrikana haha herwo 1990s tiguo twĩ cukuru, Warubaga gwakoragwo mbeca mũno mũno, matinga marurumaga mũno ũtukũ na mũthenya. Bũrũri ũyũ wakĩtwo mbaũ nyingĩ ciumĩte na kũu. Nĩkĩ nĩ mĩtitũ? Ĩ, kwĩ mĩtitũ mĩega mũno na mĩtĩ ĩrĩa ya tene. Arabu rĩ, nĩ tũrĩma nĩ tũrĩ commercial, eh? Yeah. Tũtithũkangagia mũtitũ na kũu. Tũtemaga na tũkahanda mũtĩ, tũgatema. Nĩ ndĩgũceria kũndũ Nĩ no nyende kũu. Gũthiĩ. Nĩ ndathiĩte nĩ ndathiĩte hĩndĩ ndakaba gĩthurano Naikuru, na nĩ ndathiaga Moto Primary kuoya maumĩrĩra na Oreguruoni na Kirisoi. Rĩu rĩu inyuĩ mũthiaga rami-inĩ. Tũgereire rami-inĩ, tũtiatonyire thĩinĩ, nĩkĩo Andĩki a ndakwĩra. mohoro rĩ, mũrora cukuru ĩrĩa ĩ rami-inĩ. Ĩ, Moto ĩ rami-inĩ kwanja ndonire ĩ taũni. Rĩu nĩ mwakaba. Ingĩrai thĩiniĩ. Rĩu thĩinĩ nĩ ta kũ? Thĩinĩ interior. Thĩinĩ nĩ ta matũra marĩkũ me wĩ Moro? Tũthiĩ na kũu thĩinĩ ya Kuresoi. Ndaigua magwĩtaga Kirisoi. Tũthiĩ na kũu turi na kũu thĩiniĩ. Shandĩra na kũu thĩiniĩ. Tũthiĩ Mariochoni. Ĩ, ndanaigua marĩtwa mau. Na kũu thĩiniĩ biũ, ũkore bũrũri mũthaka na mwega mũno. Na Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩ aracokeria andũ a kũu ngatho nĩ thayũ, nĩ thayũ ũrĩa makoretwo naguo. Rĩrĩ tweka gĩthurano, rĩrĩ tweka kambeini, arameria nĩ akenire nĩ thayũ tondũ kwanakorwo na ngahĩha. Ona no menya andũ acio nĩ magirĩtio kũingĩra nginya mĩtitũ gũthiĩ kũrĩma na gwĩka atĩa. Caveat ĩyo nĩ ona gavana wao gwĩtwo Susan Kihika nĩ arĩga yeherio. Atĩ matingĩrĩma. Tũrĩme na tũhande. Tũingatwo nĩ mũtĩ. Mũtĩ Mũtĩ waneneha wakũra rĩ, ũkehera. Ũkehera. Rĩu Njoroge, hĩndĩ ĩrĩa kũu gwathũagwo mbaũ rĩ, economy yaku yarĩ vibrant. Kwarĩ mbia. Muno muno iria kwira mbeca kucihanaga mahuti. Kũratuĩka ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ Kenya Forestry rĩ, nĩ kuorĩte thirikari nĩ ĩtete ciringi bilioni 4 na mawĩra 44,000 44,000 makora. Nĩguo rĩu president nĩaretĩkĩria tũcoke mũtitũ, tũteme mĩtĩ, no ngwĩciria nĩ hakĩrĩ mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo, ti gũtheria gĩthaka atĩ ĩkũnina. Ngwĩciria ona mĩtĩ ĩyo ĩgũtemwo na mũtaratara. He ũrĩa mũrĩragwo mũtingĩkĩria haha. No mũreke rĩrĩ tũ deal na economy ya gwitũ, ũrĩa mũndiraga na kahũa ga kwanyu, na ithuĩ mũreke tũrore kĩ maya ma gwitũ. Twĩ hamwe? Ma kwanyu. O rĩngĩ tũroragĩrwo kahũa na iria. Rũgama page 10. Page 10. Hau kĩanda biũ. Murang'a Water and Sanitation Company Muasco nĩ gũcokia ũtongoria wayo kũrĩ rungu rwa thirikari ya county. Nĩwaririkana ũhoro nĩ warĩrĩirio mũno, Menye nĩ gwatuĩkire kambuni cia maĩ itigakorwo cirĩ cia andũ kĩũmbe, cikorwo ciĩ rungu rwa county. Gavana wa hau kabere wa Murang'a, Mwangi wa Iria, anageria mĩaka 6 akaremwo kuoya kambuni ya Muasco ĩkorwo ya county. Rĩu Muasco nĩ ĩtĩkĩrĩte na nĩyo ĩrenda willfully, ona gũtuĩka watho ũraiga kũringana na watho wa WASREB na wa ĩtagwo WARMA, gwatuĩkire no nginyagia kambuni ciothe cia maĩ cikorwo ciĩ rungu rwa county. Tathoma rĩrĩ, tathoma hau koramu ya kerĩ, on Saturday morning. On Saturday morning, outgoing Muasco chairman Peter Munga led the management of the water farm in a ceremony to hand over the company to Governor Irungu Kang'ata. Haya, okay. Outgoing chairman Peter Munga. Niwe watwarire atongoria akĩmera ona ndĩramũtiga moko-inĩ mau ma Irungu Kang'ata. Okay. Na kĩndũ kĩrĩa kĩega, the workers will retain their jobs, matigũbutwo. Hau nĩ hega i? And the nĩguo. And even have more work. Governor nĩ arameria gũtirĩ mũndũ ũgũbutwo. Na Murang'a nĩ gũgwakwo college ya maũndũ ma maĩ. Thukuru nene mũno ĩgwakwo Murang'a. To train courses related to water. Ndakena nĩ hau herwo atĩrĩ, hau governor amera atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũbutwo. Gũtirĩ mũndũ ũgũbutwo. No akĩona Muasco chairman. Outgoing Muasco chairman Peter Munga. Peter Munga. Na ndakwĩrire ũmenye no ũrĩ thirĩ. Tũthiĩ back page. Wanjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ ndwara tũgeithie mũthuri ũrĩkũ? Mũthuri ũcio. Chairman. Peter Munga. Geithĩka mũno chairman. Nendete mũno nyĩmbo cia Kamaru. Ira nĩ kũrarĩ na mahenya. Ma Nairobi City Marathon. Na tũrarũgamĩrĩire Royal Media. Tũrarĩ kuo. Tũrarĩ kuo, nĩ tũraigĩrĩire as media partners. Tũigagĩrĩra ona ithuĩ. Andũ arĩa marahotire mũthenya wa ira rĩ, na ũmwe nĩwe ũrona ũretwo Naomi Jebet, maraheirwo 3.5 million. 3.5 million. Ta imagine Kamau ũthũkũmĩte in a day milioni 3.5. Na nĩ tuge rĩngĩ wĩharĩrĩrie ihenya rĩrĩ rĩa marathon tondũ nĩ 42 kilometers rĩ, ũkwĩharĩrĩria thikũ rĩrĩ, wagĩrĩire kwĩharĩrĩria ta mĩeri 6 kuma January. Wenyera kwa mũthenya. Nĩ ũrũkaga rũcinĩ gũthiĩ kwenyera. It is not a joke. Tuge 6 months. Teka mathabu teka calculator. Teka calculator gae 3.5 million ugaire thikũ 180. Aha. Njoe calculator 3.5 million divide by 180 days. Divide marathon ndũngĩhota marathon na thikũ. Nĩ 5,000. Ĩno no yanjĩkĩra atĩrĩ. 3.5 million divide by 180. Wone wathũkũma o mũthenya mbia cigana? 19,500. Cio nĩguo wĩra ũrĩa wathũkũma. Na 3.5 million nĩ mũcara mwega wa mĩaka 2. Ĩni wa mũkenya, ona nĩ mĩaka 3 harĩ mũkenya wa kawaida. Ici kwĩ mũndũ cingĩcenjia maica make. Tagaira mĩaka 3 ĩ, wone nĩ mbeca cigana by 36 months. Ti kĩ? 3.5 million ugaire 36 months. Tuone ko nĩ mweri mĩaka 3, wone 3.5 million nĩ mũcara wa mũndũ wa mĩaka 3 na makĩria. Nĩ ngiri nĩ ngiri cigana? 3.5 million ugaye na mĩeri 36. Tuone o mweri mũndũ angĩthũkũma mbia cigana mĩaka 3. Ngiri 97. Ngiri icio ti mũcara wa mũndũ. Cio nĩ mũcara. O mũthenya ngiri 3. Nona nĩ mbeca njega? Ĩni, mbeca njega. Koguo nĩ mũndũ no okire rũcinĩ wanjie gũteng'era, ũgĩ target Nairobi City Marathon ya mwaka ũrĩa ũngĩ ũkĩte. Na ũmĩcinde na maica maku macenjie forever. Icio nĩ mbeca ingĩcenjia mũndũ. Kĩrĩa kĩrangenia rĩ nĩ andũ nĩ maranjire kuoya maũndũ maya seriously. No kona mũndũ nĩ arathiĩ gũteng'era na family yake, nĩ kũrĩ family run na andũ metĩkĩre kumagĩra maũndũ ta maya. Na nĩ kwenda kũgĩa marathons nyingĩ mũno, kũgĩa Kiambu marathon, Kiambu County marathon, Murang'a County marathon, Kirinyaga County marathon, ona kwanyu Nyandarua marathon cikorwo kuo. Gwitũ kwĩ heho. Akĩriguo wega gũteng'era gũkĩrĩ kwega na heho. Ĩni ta ira heho ĩrĩa ĩrĩ kũndũ ũrĩa ĩteithagia mũndũ akĩenyera. Ĩ nĩ ũndũ wa kũhihia rĩera rĩu. Rĩkĩrĩ rĩega. Na ũkahingũka mahũri. Nĩguo. Na no tũthondeke rĩrĩ bypass marathon. Bypass marathon. Ĩkaima ha nginya ha? Tũkoima Utawala nginya Rwaka. Icio nĩ kilomita nyingĩ. Nĩ 42 no cikorwo ikĩrĩte. Nĩ ngũcithima ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ ngũthima kuma Utawala nginya Rwaka. By then no ĩkĩre, nĩ gũkĩra 42. No ngũthi gũthima. Utawala tu Rwaka nĩ kilomita cigana? By then 25 plus 4 nĩ 50 kĩndũ. Kana twanjie rĩrĩ, kana nĩ ũndũ wa karĩma ke harĩa marũrũ-inĩ. Makenaga mũno kwanja makorete karĩma handũ nginya maraikũrũkĩrĩra. No ngari ikũhingwo mũthenya ũcio mathaa maigana ũna, ruti ĩcorwo. Ĩni bypass marathon. Sponsored by sponsors kĩrĩa ingĩ. Ngogoyo na Kinuku Holdings. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Nĩ kahinda ga kũmũrĩka rũrĩrĩ. Tũgwĩka atĩa twĩ ta Agĩkũyũ? Andũ mahoere bũrũri witũ na nĩgetha maũndũ marĩa mekuo moru matikae gũtũnina. Marĩa mekuo na marĩa megũka. Akorwo ndũrĩ na meciria mega ma gũteithia andũ na gũteithia rũrĩrĩ, mũtikareke mũndũ ta ũcio akuhĩrĩrie. Warie cararũkũ megiĩ ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ. Nĩkĩ gĩethagwo bũrũri-inĩ wa Congo? Kaba ya bendiru na thogora wa mũtu. Mataro ma kĩmũciĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na thĩna twĩ ta parents. Baba ndoĩ gũkorwo baba nĩkĩ, maitũ ndoĩ gũkorwo maitũ nĩkĩ. Tũthuthurie na tũthome megiĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Ndanamba gũciarwo ndĩ Mũkristiano, ndambĩte gũciarwo ndĩ Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ kiugaga Ngai nĩ kĩriga, ndarĩ gĩthethwa na ndarĩ gĩtina. Nyitanĩra na Michael Njenga o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, star 811 star 343 hash. Inoro rĩ nĩ mũciĩ wa aini othe. Rathimwoi mũno. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kuuma mwanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inoro TV, ndũkahĩtũkwo. Yes, Kamau. Yes, Njoroge. Andũ aingĩ nĩ makena mũno nĩguo Ndiĩ na- twamũramũra ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Nĩguo. Na ndaigua ta mũthuri mũrata wakwa gwĩtwo Dr. Joe atwĩra atĩrĩrĩ, tũtige kũmaka nĩ andũ arĩa Kenya marathiĩ, population itũ nĩ ĩretĩkĩria tũkorwo tũhote kũgayana andũ aya aitũ ethĩ amwe mathi mabũrũri ma na nja na bado tũtigĩrwo bado mekũhota gũkũria bũrũri witũ. Okay. Atĩ twĩna population njega etagwo Dr. Joe. Dr. Joe. Okay. Nĩ mũndũ nyonaga ohagĩrĩria maũndũ macio ma governance. Ndehera. Dr. Joe. Mwĩre agoka rũciũ. Dr. Joe. Rũciũ nĩ? Rũciũ nĩ Tuesday. Tuesday. Haya. Nĩ kũnjĩra no oke no oke tũcire ũhoro ũcio tiguo. Tũrore andũ acio marathiĩ na nja atĩ mahota kwaga kũ affect bũrũri na njĩra nene. A Silent TV watũma message arauga kũrĩa gwa passport rĩ ũtangĩhakana ndũngĩmĩona. My son applied last year mpaka leo still waiting ati hakuna printing papers na saa hiyo ushalipa 7500. I am a silent viewer, musinitaje jina, lakini corruption iko huko ni ya juu sana. Takatoria ĩno ĩ rungu rwa Ministry ya Interior. Kũu kwa Interior. Rĩu nĩ tũgũkĩũria Ministry ya Interior ĩrorere andũ aitũ acio tondũ mũndũ aragĩtĩrwo kawĩra o rĩrĩ wona nĩ kwagĩra ũgacoka ũkaga passport kana ĩgacerithĩrio wĩra ũgakũra. Angĩkorwo harĩ anyway. Uga. Angĩkorwo kũndũ corrupt. Na gũkwenda kũrorwo na kũmũrĩkwo na ndamenya Professor Kindiki angĩkũikia ritho kũu nĩ gwathira maũndũ mau nĩ mathira. Nĩ ĩtagwo Interior. Ĩni aikie ritho hau. Gwĩkĩrwo kaũndũ nĩ andũ acio. Na hĩndĩ ĩyo nĩ wambĩte ũkarengwo mbia cia igoti, nĩ ũrĩhĩire ũtungata ũyũ ũrenda, no mangĩaga gwĩkĩra kaũndũ ũmahake. Ũramahaka ũrute mbia kũ? Ũkũruta mbeca kũ cia kũheana nĩgetha tũrĩaria icio rĩngĩ. Tũrĩa ciaria mũthenya ũngĩ. Tũthiĩ ngathĩti ya Nĩ tũkwenda tũmũrĩke corruption wega. Kĩrĩa gĩkũina kĩine. Tondũ ĩyo nĩyo ĩgiragia tũtungatĩrwo. Na tũthereme twĩ ta bũrũri. Ĩyo nĩyo ĩrarakaria Kenya ti kũrĩha igoti. Akenya matirĩ na thĩna na kũrĩha igoti ta mbeca ciao ciarengwo igoti rĩ cigwĩka atĩa? Reke ngwĩre, Nona guoya ũcio wa rĩrĩ nĩ wakĩnenga mbeca icio coke tuone igĩtwarithia makari manene. Bũrũri ũgatherema rĩrĩa mũkoigĩra ungumania mbu. Na muoe kĩbũi mũhũre ungumania. Hĩndĩ ĩyo nĩ mũgatherema. Na ungumania ndũrĩ rĩtwa. Mũndũ nĩwe mũndũ nĩ mũndũ gũtirĩ nĩ twĩciragia ungumania tarĩ kĩndũ tarĩ mbura kana tarĩ kĩndũ gĩũkaga gĩkaura. Nĩ andũ corrupt. People are corrupt. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ mũcara nĩ arĩhagwo mũcara wake. Ena allowances. Nĩ ũrĩhĩire ũtungata ũcio ũrenda. Na Akenya matirĩ ũkarĩ. Kama wona nĩ ũrĩ wathiĩ ũgatungatĩrwo handũ nĩ mũndũ ũkaruta ciringi yaku mũhuko ũkamũhe na ti gũgwĩtia gwĩtia. Koguo Akenya ti akarĩ. Koguo no ũngĩthiĩ rĩngĩ ona wĩ kũrĩa ũrutagĩra wĩra ũngĩrutĩra andũ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona nĩ ũkoragwo ũgĩthũkũma mbeca njega ona gũkĩra iria ũtegwĩtia. Tũthiĩ ngathĩti Njoroge The Standard nĩgetha ũhote gũthimathĩra. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo Karũerũ wa Kĩragũ. Nĩguo. Kwĩ timu yathondekirwo nĩ President William Ruto ĩrore gĩthomo ĩthũrime gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩothe rĩ nĩ mogarũrũku marĩkũ mangĩkwo kuo. Na gũgĩtuĩka ng'ania wa ng'ania nĩ oiga atĩ riboti nĩ yarĩka na riboti ĩyo nĩ ĩkũneanwo ciumia ithatũ thiru. No kaĩ icio no ciĩranĩro ingĩ riboti ĩyo ndĩrĩ ĩroima na gũtirĩ ũĩ nĩ tũthiĩ page 13 tondũ nĩho ũhoro ũrĩ ngathĩti gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ gĩ thĩiniĩ. Ngathĩti nĩ ĩtĩtie kauga nĩ page 4 no nĩ page 13 ona tũtiũĩ kana he riboti. Na kamĩtĩ ĩyo nĩ yaheirwo budget ya milioni 236. Sorry, ndona ta ndahĩtia. Aca. Mweri 30 2022 president arĩ nĩ gwambire gũgĩtwarwo igoti-inĩ na cira ũkĩhĩtũkio. President Ruto ehĩtithirio rĩ? No tũririkane? Ehĩtithirio mweri cigana? September kana October? Tondũ mweri 15 nĩguo gĩthurano gĩatangathirwo gũgĩtuĩka gwĩkwo within 7 days gwĩkwo cira wa IEBC. Bethe ehĩtithirio mweri cigana? No gũtũririkania mwarimu nĩ njũĩ mũtingĩriganĩrwo kwarĩ mweri cigana President Ruto no nĩwe wombire kamĩtĩ ĩno ya mwanya. Kũratuka yathondekirwo mweri 30 September 2022 wonete tarĩ President Uhuru warĩ kuo. Aca. Ĩgĩthondekwo na ĩkĩgazetwo na makĩneo milioni 236 makĩrwo marute wĩra na marehe riboti. Tũtiũĩ kana he riboti kana wĩra nĩ warutirwo kana he riboti nyumu. Yeterwo ciumia ithatũ atĩ nĩ ĩroka nĩ ĩroka nĩ ĩroka. Ũmenye timu ĩno yarĩrĩkie wĩra wayo na kahinda ka mĩeri 6 ĩgĩcoka ĩkĩongererwo mĩeri 2 kuma Mĩĩ koguo ĩrarĩkia July. Anyita koko matetera ndũthome hau handĩkĩtwo. Igue kũratuĩka atĩrĩrĩ, the team was given a 6 months team term. Term was extended for 2 more months till May 20, oh, till May 20, wathiraga 2023 May niguo term yao nginya yongererwo mĩeri ĩrĩ yathiraga, tondũ kuma September, mĩeri 6 nĩ September, October, November, December, January, February na March. Makĩcoka makĩongererwo mĩeri 2 marĩkie May na makĩrehe riboti yao, was to receive on May the 5th. Rĩu President Ruto nĩ wamũkĩrire riboti? Nĩ yarehirwo? That's the question. Na ĩkorwo nĩ yarehirwo rĩ, nĩkĩ kĩho gwatuĩkire atĩa? Nĩkĩ gĩkuongererwo? Kaya neanirwo na hitho? That's a question, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩa mũingĩ na nĩ kĩndũ kĩrahutia mũingĩ wothe. He riboti in the first place? Ĩni, riboti no mũhaka akorwo nĩ harĩ, tondũ andũ aya magĩthiaga kũna nĩ twaiguaga nĩ mokaga, nĩ mathiaga nginya town halls na makoria ciũria. Haya, tũthi page 4. Page Ona 4. tũrakĩona mbica yao haha mena Rigathi wa Gachagua when he met the Presidential Working Party on Education. Na nĩ ndona rafiki yako hapo. Unaona rafiki yako hapo? Ũrĩkũ? Professor. Oh. No mwena hii professor wa Kiama. Etagwo Kiama wa University of Nairobi. Niliona rafiki yako hapo. Na ngana wa timu ĩyo, no rĩu rĩ, tũtingĩmwĩta. Tũtingĩmwĩta tondũ rĩu riboti ĩno Tondũ ĩmire rĩu gwĩ ti thirikari. Ona ngorwo nĩ ĩneretwo thirikari rĩ, rĩu nĩ thirikari rĩu ĩtwĩre. Nona Yarekererio kwĩ mũingĩ nĩguo tũngĩmwĩta. Bas. No ĩtarekererio tũtingĩmwĩta. Tũtingĩmwĩta. Oh, ĩ kweli. Tũthi page 4 wĩigue ndereba nyingĩ, andũ aingĩ aya muonaga bara na ngari rĩ, they are not kĩrĩa, experienced in basic road signage. He mũndũ wonaga karũri gaka ka mũtharaba. Karũri ka mũtharaba koigaga atĩa? Junction, kĩrĩa T junction. Thibitarĩ. O ka ka gũkũringana nĩ ga karerĩkũ. Ona angorwo nĩ ka red, angorwo nĩ ka blue rĩ, nĩ ko thibitarĩ, angorwo nĩ ka red, ka mũtharaba mũtune. Haya, karũri ka mũndũ anyitĩte kana Nĩ kuga nĩ gũkĩria mwana. Ka nyamũ kau? Ka nyamũ nĩ nyamũ nĩ irakĩra. Rĩu matereba maingĩ ũngĩmũria matimenyaga marũri mau Ona maugaga nĩ atĩa. marũmagĩrĩra na Kenya tũthiaga atĩrĩrĩ, kama ũngĩthiĩ ũkore ngari ĩrĩa ĩ mbere yaku ĩrũgamĩte na nĩ bara ĩraheana, mũka inyuothe mũimbĩrĩire mĩena ĩno yothe, nginya andũ angĩ mena ngari nene, ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Rĩu hena ndereba iria permit ciao expirĩte, ndereba cia PSV. PSV nĩ ngari cia mũingĩ. Ndereba 32,964 matanerũhĩrio permit icio nĩ NTSA rĩ, maramba gwĩkithio kĩgeranio. Ũgekithio kĩgeranio ũkerwo ta twĩre rũri rũrũ nĩ kuga atĩ aingĩ nĩ kũgwa maragwa. Angĩ ũngĩmũnengera gakari gaka ga metha-inĩ, nona metha-inĩ, ũmwĩre ũkwendaga gũthiĩ na Waiyaki Way umĩte na Globe, wagĩrĩire kũgera rĩni ĩrĩkũ, ndangĩmenya. Njoroge, ĩ nĩ waigua kuma mweri wa 3 mwaka ũyũ andũ 974 nĩ makuĩte na mĩtino ya bara. Rĩu mĩtino ĩkĩrĩte terrorist. Ĩni, ona ĩkĩrĩte COVID. Ĩkĩrĩte COVID. Andũ 974 nĩ makuĩte na mĩtino ya barabara kwa mĩeri 4 mĩthiru. 330 nĩ andũ a magũrũ, 265 ĩya wakwa nĩ andũ a nduthi. Ah, ĩyo nĩ ĩkuĩte, ĩyo nĩ ĩkuĩte kĩrĩa nĩ Ĩhĩ, a magũrũ nĩ waingĩ. Arĩa magũthagwo mũndũ e bara. Ĩĩ, nduthi nĩ andũ 265, akuo nĩ andũ 171, matereba nĩ 98 pirioni nũ. Mũndũ wa gũkua nĩ nduthi. Na mũtwarithia wa mũithikiri andũ 93. Na nĩ tũgũthirĩra bara, aya nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ tũgũthirĩ andũ 974 kwa mĩeri 4 makuĩte. Nyeni. No nginya Na kwĩna twĩcirie. thirikari, Nĩkĩo ndĩrakwĩra. Kwĩna ministry ya transport, kwĩna thigari cia traffic. Ĩ nĩ rũraya mũndũ ũmwe gũkua nĩ kuga atĩa? Bara ĩkĩhingagwo. Gũkũ tũkuithĩtie andũ 974 Na Kenya. na tũgathiĩ na mbere na Na as maisha. As if life is normal. Na twĩna thirikari, mũndũ ũmwe ndagĩrĩirwo gũkua ũguo. Ũyũ nĩ batara andũ 52 marakuire in a flash seconds. Tũgũthira. No nginya Tũgũtigĩra bũrũri. No nginya twĩcirie, tondũ ngari yagĩrĩire gũka gũtũteithia gũtonga na gũtherema, no ti ya gũka gũtũninĩra andũ, tondũ ona Kamau we ũrona andũ arĩa makuĩte, ndĩrakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩritũ na mũrigo ũtigagĩrwo andũ arĩa magurara. Kamau, tũcoke twĩyũrie atĩrĩ, andũ aya 974, nona ũrĩa kũnyiarĩte, nĩ ũrarĩ breadwinner. Arĩ na family, no ũrathũkũmagĩra family, ciana ciake, andũ ake. Thĩna ũkagĩra ha? Ta rĩu nona ingĩgũthwo nĩ ngari ngwe na ndigũkua nĩ ũndũ wa kuga ũguo rĩ, andũ akwa matingĩũka kũruta wĩra ũyũ ndĩrarutaga, mũcara ũyũ ndĩraheagwo matingĩheo. Rĩu onakorwo nĩ niĩ we no ko ũrarĩ breadwinner na nowe ũrarĩ tu breadwinner wĩ wika, nĩ thĩna. Akorwo nĩ niĩ no ndĩmateithirie rĩngĩ mĩeri 2 na ndigũkiuga atĩ ũguo nĩguo gũgũgĩthiĩ. Nemwo. You see, nĩ ũrĩ wakora mũtino handũ, nĩ ũrĩ wakora accident? We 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 we. Ni he imwe ndakorire harĩa Limuru, ndainainire magũrũ. Mũndũ nginya ndahotaga gũkinya maguta. Ndue. Na mũtino nĩ mũru, mũtino nĩ mũru, tondũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ akoragwo nginya kanya ga kwĩra andũ ao mbaĩ. Na rĩu tiga ũguo, kũrĩ acio magĩkuaga na gũkua, no gũtirĩ kĩndũ kĩega kana kĩũru ĩ, aya matigagwo na wonje. Kamau, ũrarĩ mũndũ mwega biũ biũ, ndũrarĩ handũ haragũturaga, no rĩu ũrĩthiaga na wheelchair. Ta rĩu ona kũrĩa Rũndiani, andũ aingĩ marauga arĩa me thibitarĩ rĩ, nĩ magĩa wonje. Mũndũ ũcio rĩu nĩ atuĩka wa wheelchair. Mũndũ nĩwe ũrarĩ tegemeo kwao kana gwake, nĩ ũndũ tu wa mũndũ ũrokire na kĩrori kĩraumĩte kũ kwanja kĩrori kĩu. Thĩ njĩra nĩ gũthondekwo. Nĩ gĩa kĩratho gũkũ. Ithĩ njĩra nĩ gũthondekwo kĩrathondekagwo, kana korwo kĩrathiaga rĩngĩ nja wa bũrũri. No, I mean, Ngari nĩ mũndũ wĩna ngari na gĩtĩo kĩnene mũno, ngari yaku anga ti njega. Andũ aya NTSA na andũ aya traffic, tigagai kũrũgamia tuo ngari kũrora atĩ nĩkĩ. Rora ngari ĩyo kana nginya ĩra ndereba nginya akinye mburĩki. Na thigari nacio, please, muoyo wa mũndũ ti wa ciringi 50. Nĩngũcaria mũnene wao. Atĩ ngari nĩ ĩkũhĩtũka ĩtarĩ njega tondũ nĩ yaneana 50 ĩgathiĩ kũnina andũ. Nĩngũcaria mũnene wao twarie ici ciũria nĩtũkũrania. Andũ What aya are they nĩ aingĩ doing? mũno. Andũ aya it's too much. Nĩ aingĩ mũno, andũ 974. One death is way too many. Nĩ aingĩ mũno. Namba icio ũrona hau mwĩrori tũgwĩkĩrĩire TV-inĩ, 974 nĩ andũ arĩa makuĩte na mũtino gũkinyĩria kuma mweri wa ĩtatũ. Haya, ũcio ũrona ũikarĩire gatĩ 171 nĩ andũ arĩa makuĩte me passengers, arĩa mathiĩ makorwo marĩ athii. Acio ũrona 330 nĩ mũndũ ũgwĩthiagĩra na maũndũ make, rĩngĩ agũthiaga gũcaria matho wake agũthĩrwo barabara. Ũcio ũngĩ ũrona nĩ wa nĩ ndereba. Ndereba makuĩte 98, andũ a nduthi makuĩte 265, na arĩa makuĩtwo nĩ nduthi nĩ 93, ũkongerera 17 arĩa makorwo magĩtwarithia mĩithikiri. Igua corruption ĩngĩ wa gĩthĩnji kwa NTSA. Nĩgetha ũhĩtũke kĩgeranio rĩ, ũretio 10,000. 10,000 nĩgetha ũhĩtũke? Nĩgetha Tondũ NTSA ũhĩtũke. rĩu nĩyo ĩkithagia andũ kĩgeranio. No nĩgetha ũhĩtũke ũretio ciringi ngiri Koguo ikũmi. thĩna rĩu ndũrĩ driving school, nĩ tene driving schools nĩ ciahotaga kũ-organize na traffic, rĩu traffic cia Driving nĩ ĩthomithagia wega. Ũgathomithio Driving wega, ũthomithagio wega. ũkarĩkia. No nĩgetha ũhĩtũke kĩgeranio rĩ, examiner wa NTSA aretia ciringi 10,000, failure to which you fail. You Or fail. else you they make sure you fail. They, no igua, they make sure you fail. Koguo no ndĩragwa atĩ tondũ ndũĩ. This is just another scheme to collect money. We are appealing to President Ruto to order NTSA to stop taking us for a ride. Tondũ matereba maya mangĩ marerwo menye ndereba ũyũ tũrĩte na ngari, na by the way, ndereba cia matatũ nĩcio gũtwarithia ngari. Ũngĩona ndereba wa matatũ agĩkua kana ũigue atĩ ndereba wa matatũ nĩ arakuire, nĩ kĩndũ gĩtangĩgirĩrĩka. Ndikwenda kũmatetera, but they are good drivers. Kĩrĩa mekĩte nao matikoragwo na rĩrĩ, matimakagio nĩ makoragwo na haraka ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ. Rĩu corruption ĩno ĩgatũtigĩra ha? Corruption, corruption kila mahali. Hai. Nĩ na ngwĩciria ngũrĩkĩria hau nĩgetha rĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ watia. No Nĩgetha tũrĩkĩrie mwaria hau. Nĩgetha ũtũtware kũrĩa Mathĩra. Mathĩra kwĩ matũra maingĩ. Mathĩra nĩ kũrĩ nginya kũrĩa kwa deputy, nĩ mwena wa kũndũ gwĩtagwo Hĩrĩga na Ngorano. Ũguo kũndũ gwĩtagwo na kĩa Warigi. Na nĩ ũĩ kwa Kĩa Warigi. deputy mũno. Mũno mũno, kwa deputy nĩ kũĩ wega mũno mũciĩ. Ona kwa mheshimiwa wa kũu gwĩtwo wa Mũmbi Eric rĩ, hao no ngũhona. Ona kwa mheshimiwa wa Konyũ kwao mũciĩ. Na by the way, ũgĩcoka umĩte kwa mheshimiwa ũcio wa Konyũ rĩ, mũndũ ageragĩra kwa Mũrĩki wa Mũcoki. Oh, Ĩ, aya, ũgĩcoka Mũrĩki wa kuma ũgĩcoka Mathĩra. Ĩ, Mũrĩki wa Mũcoki rĩ, korwo nĩ mwena ũcio wa Ndiĩ Mathĩra. ndamenya nĩ wa Mathĩra. Ĩ, ĩ, kĩa Mabara. Ĩ, kĩa Mabara kũu nĩkuo kwao. Nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Thenge-inĩ, nĩ kũrĩ Gatũndũ. Ũngĩringa mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ wa ũmotho rĩ, ũingĩrĩire ya Karatina rĩ, nĩ ũgũthiĩ kwa mũndũ wĩtagwo Helen Muthoni. Nona Helen Muthoni? Helen Muthoni ũyũ witũ. To Gatondo. Kwao gwĩtagwo Gatondo. Gatondo. Ĩ, Gatondo. Gatondo kana Gatũndũ? Gatondo. Gatondo. Ĩ, Gatondo mwena ũcio wa na gũkĩrĩ nĩ kũndũ njũĩ wega biũ kũu. Ĩ, area ya Mathĩra, Mathĩra na Mũkũrwe-inĩ rĩ, they are my favorite destinations. Mũkũrwe-inĩ. Wakũmenya mũno hĩndĩ ĩno ya wakũmenya mũno rĩ. Ndoka Inoro. Nĩ wega gwĩkũria. No mũno hĩndĩ ya kambĩni no ndagĩthiaga ũguo ngagĩikia maitho ngona ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu rĩ. Na he tarĩu he mũndũ wĩtagwo Sara wa Rukemi. Sara wa Rukemi geithĩka mũno na ũngeithanĩrie mwena ũcio wa Mazĩra. Mazĩra ma gĩthomo, wĩtagwo Mazĩra ma gĩthomo. Ehe. Ũkwenda ũnjerie rĩrĩ, ũkĩnjeria wa Mũnyoro. Wa Munyoro. Haya, na kũndũ kũngĩ gwĩtagwo rĩrĩ gĩa Kaibei. Gĩa Kaibei. Gĩa Kaibei. Rĩu matũra macio mothe nĩkuo mũthuri ti Karwerũ wa Kĩragũ oimĩte. Na nĩ arũgamaga, by the way, onake nĩ arũgamaga kuma Thĩra. Na arĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ gĩtagwo Sawa, nĩ aumire kũu na rĩu arĩ mwena wa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, na ũka tũcire tũkĩmenye arũgamaga nĩkĩ, aracenjirie nĩkĩ, araumire kĩama kĩu kĩa Usawa nĩkĩ, na maũndũ ma mũthemba ũcio. Na oho ningĩ rĩ, no mũhũri biacara, no ndũkĩenda gũkĩmenya ahũri biacara marona rĩera rĩhana atĩa, kwĩna mwĩhoko kuona atĩ nĩ maũndũ maũndũ mega gũkwagĩra. Mũno. Those are the questions turenda kama ũciũrio nĩgetha magatwĩra atĩrĩrĩ, ona marekuconia atĩa ĩ tondũ kũratuĩka watho wa kĩgena no ũrakĩmahutia na njĩra nene. Yeah. Atĩ kĩrori kĩu kĩraumĩte Rwanda. Koguo na ndereba ũcio ti wa gũkũ. Nĩ maerwo makinya mwaka ngari icio ikorwo nĩ ndereba citũ. Eh? Ĩni. Yes. Ya akinya Busia. Kana gĩakinya Busia gĩkarũmĩrĩra mawatho ma Kenya. Ti mawatho ma gĩkoywo nakwao. Nĩ ndereba wa Kenya kĩrori kĩu. Ndereba waku wa gũkũ, wa gũkũ gwitũ akoya rori ĩyo, na ithuĩ gwitũ nĩ inyuĩ mwakinyia harĩa na manga ĩkoywo nĩ ndereba Tũrakĩenda cia gũthiĩ ithuothe. Tanzania. Tũrakĩenda gũthiĩ ithuothe nginya ta Andũ nĩ Congo. matwarithi ngari kwao kũrĩa moĩ. Mũrigo maige nao, mũrigo wao makarĩukia Busia na Namanga na ũcio ũngĩ. Kana akaiga mũrigo ũkorwo nĩ rori itũ, acoke na rori kĩrori kĩu gĩake kĩũru kwao. Hau nĩ hega. Yeah, Hau nĩ ĩtiguo? hega. Hau no ho Naiga hega. mũrigo harĩa woywo nĩ ngari citũ andũ moĩ gũkũ. Eh? Nake acoke na ruo rwake kwao. Nĩgetha ngo ngari yao nĩ ngũrũ ndĩgatũrehere mĩtino Ĩgeke gũkũ. Mĩtino kũ. Tũrĩkĩria nĩgetha nĩ ithaa rĩa 2:00 gũkorwo na Dr. Penny Njoroge. Dr. Penny Njoroge rĩ, nĩ wa kuma akoragwo kũrĩa US, na tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũgima mwega wa meciria. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Kamau wa Lanet, geithĩka mũno, Honorable Ken Tams, na mũndũ ũgwĩtwo, na mũndũ ũranjĩra nĩ nderwo president ehĩtithirio rĩ. Kwarĩ Ah, very good. MC Ngaruiya wa kũrĩa Tigoni rĩ, nĩwe wanjĩra ehithirio mweri 13 wa September. Oh, koguo nĩ wathondekire timu ĩyo ya Yes. kũrora ũhoro wa Ah, gĩthomo. good, Thengiũ good. mũno. Nĩ wekaga mũno mũndũ gwĩtwo MC Ngaruiya wa Tigoni, geithĩka mũno. He mũndũ wanjĩra tũtinageithania, God is good all the time and all the time God is good. Nĩ akĩiganĩra. Ndĩmwĩre. Ĩ, mwĩre. Nĩwe ũtegũkĩrĩte. Araire ũnjei. All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing, but how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment. Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. What are you talking about? Come on. Get out, Marcus. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on Viusasa.com. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũrĩ mwega mwĩroreri witũ, rĩtwa nĩ George Wacheri Optiven, na twĩna gĩkeno mũno tũgĩkũrehera The Great Oasis Gardens.